worship him. He will never change. He will never leave you. He will never forsake us. Oh God, he will never fail us, oh God. He will never change. He will never change. He will never fail us. He will never fail us. Open up your mouth to worship him. He is worthy. He is our protector. He is our redeemer. Worship him. Open up your mouth to worship him. We bless your holy name. We bless your holy name. We give you the glory. We give you the honor. You are our Father, our protector, our healer. You will never change. You will never fail us. Jehovah, you will never, you will never end. Oh, you are the Lord. Oh, you are the Lord. Nobody like you, Jehovah. You will never worship him, Father, you are the Lord. You are the Lord. You remain the same. Just open up your mouth to worship him. He's worthy. He is worthy. He will never change. He will never fail us. He will never leave us. He will never change. He will never leave us. He will never fail us. He will never forsake us. Worship up your mouth to worship him. Open up your mouth to worship him. He is worthy. He is worthy. He is worthy. Father, you will never leave us. Father, you will never shake us. Father, you will never leave us. You will never fail us, oh God. Father, you are worthy. You are worthy, oh God. You are worthy, oh God. You are worthy. You are worthy, oh God. Thank you, Jesus. Oh God, you are worthy. Oh yes. Oh, you are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. Father, we worship you. Father, we worship you. We honor you. We adore your holy name, oh God. Jesus, you are worthy. Thank you, Jesus. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe Bwana uongezeke. Oh, mimi nipungue, wewe uongezeke. Inua sauti yako. Mimi nipungue, nipungue, wewe Bwana, wewe uongezeke. Mimi nipungue, nipungue, wewe Yesu, wewe
kuabudu Bwana. Sisi tunafaa kupungua. Tumeshuka kwako Yesu, tuko chini ya miguu yako. Tumepungua Yesu, tumepungua kwako Bwana, tumepungua kwako Yesu, tumepungua kwako. Tuko chini yako Bwana, ongezeka ndani yetu, ongezeka Bwana, ongezeka Yesu, ongezeka kwetu, ongezeka Bwana, ongezeka kwetu Yesu, ongezeka Yesu, ongezeka Bwana, ongezeka Mfalme, ongezeka Yesu maishani mwangu, ongezeka maishani mwangu, na kuhitaji ongezeka Yesu, ongezeka Bwana, ongezeka Mfalme, ongezeka Mfalme.
unaponya nchi yetu Bwana, unaponya, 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 unaponya. Ewe Yesu unaponya, unaponya, unaponya. Kwa kinyasa kumwabudu Bwana Yesu. Thank you Jehovah, thank you Jesus. Thank you Jehovah, thank you Lord. Wewe Bwana unaponya. Baba unaponya katika mienendo yetu. Baba unaponya maroho zetu. Baba unaponya kanisa yetu. Baba unaponya mahali popote. Baba ponya siku ya leo. Ponya wale walio wagonjwa. Ponya familia zao. Ponya zao. Baba ukaweze kutuponya katika jina la Yesu. Baba ponya mienendo yetu. Baba ponya vinywa vyetu. Baba ponya mienendo. Baba ponya watoto wetu. Wetu katika jina la Yesu. Ni wewe tu Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa, wastahili kupewa sifa. Baba siku ya leo twainua mikono yetu, twasema ni asante kwa yale umetutendea. Baba ukatumbadilisha Baba katika uimbaji. Baba tumeona mkono wako Baba kujitorea
Bwana, tumeona mkono wako katika kila jambo, tunaona mkono wako. Ni wewe tu Bwana. Baba, tamaraki Baba siku ya leo katika rohoni mwetu, ukaweze kutamaraki Baba katika service ya siku ya leo, ukaweze kutamaraki. Wowote wataingia Baba, tamaraki. Wowote wataka hapa Baba, tamaraki. Walio wagonjwa ukaweze kuwaponya, walio na machozi ukaweze kuwapanguza Baba, tamaraki. Wacha nyota lako likaweze kuanga Baba siku ya leo. Baba, tunakuhitaji katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuinua mikono yetu juu. Twashangilia kwa sababu ya uwezo wako. Twashangilia kwa sababu ya uwezo wako. Twashangilia kwa sababu ya uwezo wako. Baba, tukuomba Baba siku ya leo, maroho yote mbaya Baba ukaweze kusambaratisha Baba, maroho ya ugonjwa ukaweze kutuondolea, maroho ya mademo worshipper twakuja kinyume naye Baba siku ya leo, ukaweze kutamaraki katika jina la Yesu. Tusema ni asante Bwana. Baba, simama pamoja nasi siku ya leo. Jehova, kigogona githeru na giatha nituragufatara, tutongorie na thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai, tuthiũrũrũkĩrie na itu rĩaku rĩa wega, nayo njata yaku ya ũtheri ĩtuĩke ya gũtwarĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, kuhoya na gũcokia ngatho. Semeni amen. Semeni amen. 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 Appreciate our pastor vizuri vizuri. Pige makofi mazuri. Salimia jirani yako, mwambie karibu katika ibada yetu ya pili. Geithia mũndũ cio mũriganĩtie ũmwe ũnyite ũgeni thĩinĩ wa ibada ĩno itũ. Mwĩre kaba ũguo ndahonokire. Era mũndũ cio mũriganĩtie kaba ũguo ndahonokire. Yes, kwa Yesu kuna raha. Tunaenda kumsifu Bwana. Salimia watu wawili watatu jamani, usichoke. Piga makofi yako kwa Yesu, twende. Piga. Piga. Piga makofi yako. Hai. Yesu tunakupenda. Cheza wewe. Yesu wewe nakupenda.
atakushindia Yesu mwambie. Haya vigeregere shangwe kwa Yesu we. Shangilia Yesu we. Shangilia Yesu we. Peperusha mikono. Peperusha mikono. Mikono kwa Yesu. Mikono kwa Yesu. Mikono kwa Yesu we. Vigeregere shangwe tena kwa Yesu we. Tuhorera please team rohero wega. Kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa koherethu 9:4 ungiona muthenya umuthi uturanirwo na aria me muoyo Ngai ndarikitie nawe. Koguo rekei tuhurire Ngai ucio rohero wega. Despite ate domitete maundu mari orendaga wiki undu ni ati Ngai ni akuigite muoyo, koguo ena gitumi giaku gia gukorwo wi muoyo na hena maundu mega akuigiire mbere. Ngai wa muoyo amukire ogoci. Ningumukaribisha thiini wa service ya muthenya umuthi inyuothe, na ningwenda ungeithirio ucio muriganitie nake umwire ni wikire wega ni gwikinyia nyumba-ini ya Ngai. Thank you so much. Kindu gia keri umwire karibu kwa kiti. Please take mugithi wikara thi. Ngai wa muoyo atike wa kumurathima muno. Kwa mbere ndimucokerie ngatho muno o toguo ngumwirite ni undu wa choose Priesthood Fellowship Church ukorwo ikanitha yaku na guthura Bishop JJ akorwo ari we muhunjia waku. Wihurire karuhi ringi ni undu wa uhoro ucio. Ni njui utigire kanitha nyingi nigetha ukinye thiini wa giikaro-ini giki. We can't take it for granted. Nego appreciate all clergies. Rekei tumahurire ruhi rwega. O how tuhurire leaders all the ruhi rwega. Ona ari ageni mo tucereire muthenya umuthi, feel appreciated where you are. Rekei tumahurire ruhi rwega. Kuri ageni, this is Priesthood Fellowship Church, where everybody is a priest and the Jesus is the high priest. Ndimukaribishe thiini wa mathaa maya ariyo service ya keri tumana service ya kiroko iria tutongoririo wega ni mutungatiri Dafashi. Rekei tumuhurire ruhi rwega. Ndoka haha ndimutangathire matangatho ma muthenya umuthi. Ritwa riakwa njitagwo Ng'ang'ambathi na Jesu ni mwathani. Ndina marua haha maumite KU Rifalo na ngumathoma o uria mari Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital.
This is to inform you that Kenyatta University Teaching, Research and Referral Hospital is celebrating the World Kidney Day on Friday, 15th March 2024 from 8 a.m. to 4 p.m. at the Kenyatta Referral Ground. The World Kidney Day is celebrated annually in March by the medical fraternity and especially the renal and nephrology community. It is a day to improve kidney health awareness and to do mass education to the communities regarding health matters. The event will be open to the members of the community. The theme of this year's kidney is Kidney Health for All, advancing with equitable access to care and optimal medication practice. The activities of the day will include the following: sensitization of the community on kidney days, screening of kidney disease, screening of high blood pressure, screening of diabetes, education health tasks, nutritional assessment and counseling. We would like to invite you to join in celebrating this day and to request for your support in mobilizing the community to attend the World Kidney Day campaign. Your support and assistance in this matter will be highly appreciated. Ngai wa moyo tuka kumurathima gwiciria ni mweiguira na mweke mobilization ni undu wa ritana riu metanite. Itangatho riu ringi ndinario ni ria umwe utigitwo ni mamu wao, one of our members, mundu gwitwo Steve Wainaina ni atigitwo ni Mother in law na mutumia wake gwitwo Mase. Kwina mishemanio ikoletwo igitake place in Blue Spring from Monday ya kuhariria mibango iyo nigetha mathiko magakorwo me makwagirira. Oguo ni undu wa ithenya riu ngacokeria aria othe makoretwo magithie thiini wa mishemanio iyo, aria makoretwo makimanyitirira na mahoya, so feel appreciated. Umuthi nirio twina mushemanio wa mwisho Blue Spring from 5 p.m. Nego mwihoya on behalf of the committee mutuike akunyitirira family yo na makirio mothe mutuike akwiyumiria muthenya wa muthi. Ihinda tariri nirio mundu akoragwo agibatara mundu ugukorwo ramumiriria tondu ni ihinda rikoragwo riri ritu muno, na mathiko ni muthenya wa rucio Monday Giakaja, Nyeri County. Wishiria in your respective groups wishiria andu aingi ni moyo horo ucio, no wega ni ku extend that support na gukorwo ni muguka mishemanio yo tondu gutire kindu kiega tariria ukuona kiande gia kuririra. Ithu turari no horo ucio wa gukorwo twina uhoro ucio muritu, na through support ya andu nigo kona ihinda riri ya ku appreciate ono ko ni mwerirwo Sunday demu appreciate nyuothe aria mwanyitirire thiini wa horo-ini ucio. Ni uhoro koragwo wi muritu, no ungiona arata aku marakunyitirira riria wakorwo na kiande uraririra ni ukoragwo na hinya muingi. Wakeri njokerie mundu gwitwo Madam Sir James Gatho muno, ke tumuhurire ruhiru wega. Ndirerirwo ni kanitha yo ya KAG Bahati muthenya umwe gathie kumahunjiria. Uhoro ici ithe ti mwega, ke tumuhurire ruhiru wega. Ni arutire wira mwega muno akirugamirira Priesthood yothe, na Ngai wa muoyo atuike wa kumurathima. Rekei tugie na wendo ucio, tuture na wendo ucio, nake Ngai ni agutura atuikiire maundu mega. Haha ndina bahasha ndinacio. Today is Partners Day. Rekei tuhurire partners yothe ruhiru wega. Nigwihoya ndita chairman wa partner o mundu nioe bahasha ino yandikitwo na kareno ya pink
na nigetha ukorwo kiandika details ciaku na kiria weraneirio mweri, na wakeri ndimucokerie ngatho ni mukoretwo muri andu a bata muno ukorwo mukirugama na all bills of the church. Korwo ti ciringi yo yaku urutaga thitima uramiona hau yakanite, ndigwiciria no ikoe giakana. Bills iria ingi cikoragwo guku ndigwiciria no ukorwo maundu mothe magithie wega. Uguo ni undu ucio ndita chairman wa partner nikuhimiza kila mundu wigainie na kigongona giki gia Priesthood Fellowship wagiriire gukorwo uingirite gikundi giki. Gitire maundu maingi no kuingira na uge kiria urirutaga mwisho wa mweri, na through that there is a blessing of doing that. I have a testimony na andu aingi maduteire uira ati kuma riria ndaingirire partner ni nyonete Ngai akinjikira maundu manene. Wewe hau utari partner muthenya umuthi take a step. Acio uramwona hau uguo mwire ni ukwenda kuingira partner, andika ritwa riaku, andika kiria uri supportaga every month, na tutikoragwo ati na maundu maigi, tutie na protocol nyingi, maundu maria tukorwo twina mo maigi no go support wira wa Ngai. Na wakeri guthie retreat muno mwaka uyu kwanja nituguthie retreat kundu kuingi muno, no ni kuringana na uria na inyuĩ mugukorwo mugi support kioneki giki uguo. Na to ni njui muri andu merutagira partners, ni njui ni tuguthie na mbere kwirutira, na ni ngwihoya inyuothe muoye mbaca ĩno. Ni ngucoka haha ringi ngimwitia na mundu uria utakoragwo witari member, ni ngwenda support yanyu muthenya wa umuthi. Twi maundu maingi tukorwo tugika academy no ramiona hoguo, ni ithuĩ ta partner tukoragwo tukimi support o nginyagia irugamie. So ni tukoragwo tugibatara mbeca nyingi muno. So ni ngukwihoya o hau uri, ona ngikorwo nduri member wa partner, ona ngikorwo urenda kuingira umuthi, ni ngwihoya uspee gaciringi gaku muthenya wa umuthi oni support, na nigetha bills iria pending hote uko giciriha. Ngai wa moyo tiko akumurathima. Hena mbaca ĩngĩ haha ya Thanksgiving ino hari aca marathiũrũrũka, onayo ni wega umioe, tondu ndiwiciria hari mundu tari na gitumi gia gucokeria Ngai ngatho. Ukorwo wi hau uri ni kiama, wina gitumi gia gucokeria Ngai ngatho, ungiikũrũka njĩra ĩno mita itari nyingi, nirio ungikoragwo o muthenya ukioya mbaca ukera Ngai kweli ni unjikiire manene. Iwengi mbaca ni ino ya tithe. Ino ya tithe niwe ukumenya riria urutaga. Hari mundu urutaga muthenya, hari mundu urutaga wiki, hari mundu urutaga ona mweri. So ningumuhimiza there is power of giving the tithe. Ni wega ona aca uria uri hakuhi nawe utuike wa kuoya mbaca icio. Ningwita uria gutu performera muthenya umuthi netagwo Caroline K. Hari uri Caroline K, ni wega ni undu wa matha akaitu appreciate our bishop na ruhiru wega. Caroline K kaitu muhurira ruhi agikinya haha mbere, ruhiru wega. Karibu sana Caroline. Thank you so much. Thank you very much. Praise God, church. I'm Caroline K. Na ngwenda kuperform rwimbo rwitagwo kwiribariba. Hey.
Wow, reke tuhurire Caroline ruhiru wega ni undu wa rwimbo rwega ati tutigakue ngoro. Na thengio muno ni undu wa kumu appreciate tondu kwiragwo undu uri utangihota uri oreka mu appreciate. So Ngai wa moya kurathime Caroline. Nina itangatho ringi ndinario ahoguo ria ciana iria itari dedicated kuma mwaka umwe nginya miaka 12 ni murehoyo mwiyandikithie kuri Pastor Bonnie. Ni wega Pastor Bonnie uivu adoguo ucio ni our pastor. Wiko wina mwana urenda dedication ni wega utuike wa kumwandikithia kuri we. Ucio ngi ni mundu wothe urenda kubatithio onake ni wega umuone no tuike wa kwiyandikithia. Ngai wa moya tuike wa kumurathima. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Ng'ang'a wa Mbathi. Ngai wa moya tuike wa kumwĩka maũndũ mega. It's time to give. Reke twĩte Pastor Rosemary. Ngai tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you, Chairman. God bless you. Mwathani agocwo. Jesu akumio. I love God because he's good to me. Ndenda gĩkeno rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa Ngai. Wega wake nĩ ũnjiganĩte na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo tondũ ithuothe twĩ haha. Koguo rĩrĩa wĩ haha cokeria Ngai ngatho. Mũcokerie ngatho nginya na kĩrĩa akũhete mũhuko-inĩ waku. Mwathani agocwo tondũ wĩ haha na Ngai nĩ agũtugĩte wega agagũtuga na rĩera rĩega. Mĩhũmũ ndũrĩ thibitarĩ nĩ ũrathiĩ na magũrũ mega. Maũndũ mau mothe ũtaraga manini manini macokagĩrie Ngai ngatho. Mwathani agocwo. O muthenya kuma Monday to Saturday uhuthagira mbia ugika maundu maku etiguo. Koguo Sunday nayo ri oyaga kindu gicunje o muthenya umwe tu noguo wiyamurire Ngai ukamurutira indo ciaku ukenete. Mwathani agocwo. Koguo riri uraruta ukagana ngoro ekenete ugakena ni undu wa maundu maria Ngai agwikire. Praise God. Rekei turute indo citu ni hinda ria muhothi. Tukwambĩrĩria na mwena ũyũ wa pastors na leaders tucokerere mwena ũyũ. Our chairman nĩ atũtarĩria wega ũhoro wa bahasha na bahasha icio ũguo twerwo oyaga bahasha o tene nĩgetha ihinda rĩa kũruta tithe na Thanksgiving na partners rĩa kinya no gũka ũgũka. Koguo ũkai na mĩhothi yaku ya kwĩyendera ũkai twambĩrĩirie mwena ũyũ tucoke ũyũ tuthiĩ o ũguo tũkaga ũkai ũguo na Ngai nĩ ekũmũrathima.
appreciate them. Nyodo wako inawega. God bless you so much. Let's pray. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa indo iria watũhe tũkũrutĩre Mwathani twacirathimithia harĩ we. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũmwe waciruta. Mũrathime Mwathani ũrotwarana na kĩrathimo gĩaku kũrĩa guothe arĩthiaga na kũrĩa guothe athũkũmagĩra. Mwathani ndahoya ũmuonekanagĩre ũkamũhea nyingĩ na nyingĩ ũkamũrathima. Rathima maũndũ mao mothe Mwathani na weka ũguo Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngumo na ũgocira ũgũcokagĩrĩra nyũmba-inĩ yaku ona kũrĩ andũ aku Jehova. Kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrotwarana na ithuĩ rĩu na hingo ciothe ona ciana citũ kũrĩa irĩ cia Sunday school na teenage kũrĩa thomera marathime ũgĩtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twagũcokeria ngatho. Aitũhũre Rosemary, Pastor Rosemary Rũhĩrũ wega nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega nake Ngai atuĩke wa kũmũrathima nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Ndoka haha ũguo ndĩta partner ndĩna chairman wa partner o ta ũrĩa ngũmwĩrĩte mũthĩ nĩ mũthenya wa partner. Kei tũhũrĩre partner othe Rũhĩrũ wega. Nĩ njũĩ harĩ mũndũ wĩ hau ũreũria mũgeni kana ũtũũraga wĩyũragia partner nĩ kĩĩ. Partner nĩ andũ arĩa mamwĩre ũkoragwo magĩsupport kĩoneki gĩkĩ kĩa our bishop na nĩgetha kĩhote gũkorwo gĩkĩrũgama through kwĩrutĩra na indo cianyu nĩgetha bills cia kanitha ihotage gũkorwo cikĩrĩhĩka. O ta ũrĩa tũĩ gũtirĩ ministry ĩtabataraga mbeca nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoragwo magĩbatara gũkorwo makĩrĩhwo. So ngacokeria partner othe ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo merutĩire na njĩra nene mũno na Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima. Harĩ ũndũ ndingĩmwĩra ndĩmwĩre ũndũ ũcio mwĩkaga to ũguo ũrĩ ona kĩrathimo na mũthenya ũmwe nĩ ũrĩthiĩ ũguo wĩre Ngai ririkana kawega kamwe ndaneka. Hihi wahota gũkorwo wĩ hatĩka-inĩ o kawega kau ũrutaga magana macio matano ũrutaga 1,000 ũrutaga 20,000 ũrutaga kana kĩrĩa ũrutaga mũthenya ũcio kĩarie on your behalf. He mũthuri wetagwo Hezekiel athire agĩkorwo ena ndwari nene na akĩrwo matukũ make nĩ mathiĩte gũthira na nĩ egũkua. No nĩ arũgamire akĩra Ngai akĩmwĩra kairia hakinyĩte hau ririkana kawega kamwe ndaneka. Onawe nĩ ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ koragwo wĩna kaũndũ ũreka nyũmba-inĩ ya Ngai rĩrĩa kũrekwo ũndũ wĩgiĩ partner rĩrĩa kũrahothwo rĩrĩa kwĩna projects koragwo wĩna kaũndũ ũrĩrũgamagia mbere ya Ngai na ũkamwĩraga ririkana kawega gaka ndaneka kana njĩkaga nake Ngai agatuĩka wa gũkũnengera kĩrĩa ũrenda kana agatuĩka wa gũkũhatũra hihi hatĩka-inĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩnayo. O hau partner nĩyo tũkoragwo tũgĩsupport Priesthood Academy tondũ o ta ũrĩa mũĩ Priesthood Academy ĩranjirie o mwaka o ũyũ na o ta ũrĩa gũkoragwo o ũndũ wothe ũkĩanjia nĩ ũkoragwo ũkĩheo time nĩgetha ũhote kwĩrũgamia. With time nĩgetha thukuru ĩno ĩtuĩke ya kwĩrũgamia no mũhaka tũmĩfund na nĩgetha ĩkorwo maũndũ marĩa mothe ĩrabatara tũkorwo tũkĩhota gũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra. Rĩu nĩ ngũmwĩhoya ihinda nĩ rĩakinya rĩa partner na ũmũthĩ nĩ ngwĩka kaũndũ tofauti. Nĩ ngwenda arĩa othe matakorwo me partner nyanjĩtie na athuri nĩ ngwenda mũke muoni support na nĩ njũĩ ikarĩte hau tondũ nĩ njũĩ partner wothe kuma namba ĩmwe nginya 300 nĩ ngũkũmenya hau ikarĩte thĩ menye we nĩ kũrega warega. So nĩ ngũmwĩhoya athuri othe mũndũ wothe ũramenya ti partner rekei tũke o kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo na Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima mũno. Tafadhali nĩndĩrakuona we ũikarĩte thĩ hau na ndũrĩ partner na nĩ wega ũnĩ support mũthenya wa ũmũthĩ na o toguo mwaigua ndamwĩra
nigetha ukoragwo na kaundu ga kwira Ngai atiririkana muthenya wa partner ni ndarutire kina kaundu gaka ndirahitukira nduta hariko. Wone kadu othe ni a partner reke itukiambirire na partner aria megutigwo thi ni ogumenya ti a partner mundu othe ina bahasha reke agiuke nayo ahoguo we ogutigwo thi umenye ndukoyo wa partner na niwe ngwitaga warega guka. So partner othe mundu ina bahasha ni oke aha mbere. Thank you so much partner. Lewe otigetwo thi we ni wotare wa partner na niwe ngwitaga na ndigũtigithĩria either we muthuri kana we mutimia ukaoni support tafadhali. Na ngwihoya mundu gwitwo Dan na mundu gwitwo Hesbon die hari ari ndeithĩrĩria ũndũ-inĩ ũcio hari andu maigua hinya gũka haha mbere na handu hahe cama we uiguaga hinya gũka haha ũguo hahe na kĩrathimo kinene na twina paybill ĩrĩa ĩrĩ harĩa wandĩke account partner na mũturi uhakikishe mundu othe ni akunengera kanyamu na nigetha Ngai atuike wa kumurathima. Partners undu uria ngumwira ndi mbere yanyu na ndi mbere ya kigongona ni ndimwire Ngai wa muoyo aturi amurathimite undu uyu mwikaga to uguo wina marihi na ngiuga uguo ndina testimony ni gukorwo Ngai ni ekite hari undu twarikanire na Ngai ngimwira kiria giothe ndirutaga kana kiria twarikanira nawe o mweri ni ndisupportaga kioneki giaku ndariha bills cia nyumba yaku nawe ndukanareke bills cia gwakwa muthenya ona umwe ngatuika wa gwika atia wakwa gucihingia na Ngai ni ekaga uguo reke ituhurire Ngai wakwa ruhi na nigetha nawe ri we niwe uyu uria muciraga na Ngai ugiuka gwika atia no ni njui onawe ihoya riaku ni riria ura support kioniki giki kia wa bishop niguo nawe maundu maku magakoragwo makirugama na nigetha uri ona hau ni uri koragwo ukijimunia ukauga Priesthood Fellowship Church ni kanitha wakwa na ti kanitha wakwa tu ogukaga ni kanitha wakwa ona indo iria ndutaga hingo ĩmwe muthuri umwe augire na tigo ukihanika ati ungeigua guku ni kurahia ri ni gukoma ngikoma kana ni guka ngiuka ihanya umwe akiuga nie ri ni guka ndingiuka ihanya ni gukorwo resources ciakwa cie kigongona-inĩ kiriku onawe wi hau wi uragia atiri kiria urutaga ri ni gikurumaga ngoro-inĩ ati kungihanika kaundu ri no uhanyuke kiria urutaga ri no urugamie mbere ya Ngai umwire ngoragwo ndi partnership nawe onani maundu-inĩ makwa koragwo wi partnership. Riu ni ngwenda tuhoe twoe basha citu na iguru ni ndirona my team ikabu kiu ni kiihura kingiihura hena ingi cia hoguo so reke ituhoe. Mwathani ni twoka mbere yaku miaraho ya muthenya o mothe tugicokia ngatho ni undu Ngai wa maiko maria Ngai utwikire mbere yaku Mwathani ni turugamite na gicunje o toria twaugire Ngai wa iguru ni turirugamaga na nyumba yaku tugipartner na bills cia kanitha Mwathani o toria Ngai uturaga muoyo
uroturathima urotuhingiria merireria ma ngoro citu mwathani thuru gwika o mwathani etekera Ngai gutwika maundu ma magegania tukumire memenyi twambararie tutheremie na makirio mothe utwikire maundu ma kugegania na nigetha ona aria angi Ngai wa iguru mwathani menda gukoma magisupport makonaga uria twikire makoragwo mena wito ucio mwathani giturathime gitwikire maundu mega kwaya gukorwo he mundu haha mwathani waruta atari no ndu ngi Ngai erigireire mwathani urotwika Ngai wa gwika maundu mega urotwika Ngai wa kumurathima. You are a provider. Provide for us all. In Jesus' mighty name we do pray and believe. Amen. Murathimo muno Ngai tuike ha thiini wa kigongona. Amen. Agikorwo ni uraigua priest mianyu ni rekondo thiko ici ko tangihura rui kana wetereire magetwo handu hangi wone makihurirwo ruhi ugage haria ni itu no endo ngihota gumakenerera you know gutire kindu kiega ta gukenerera kiria gigiaku ndio ndo naigua wega gutire kindu kiega ta gukenerera kiria giki no ithuĩ turarĩ haha tukiuga mutireka wega koguo no ithuĩ tũbatie gũkorwo twĩ haha tuge nĩ mũreka kĩ ĩni mwathani arogocwo no cio nĩguo ũma kana tiguo koguo muona magĩka wega tarĩu marĩkia rũmbo rũu mũtigetagĩrĩre kwĩrwo no karũhĩ ũguo kau noko mũramĩkĩra hinya nĩgetha rũciũ makongerera mĩgambo mĩtungu na Ngai agakĩgocwo nĩtũmahũrĩre rũhĩ rwega. Thank you so much. Leke tuhurire bwana chair wa partner Mr. Peter Ruhiruega. Rate appreciate him. Yarutaga wira munene. Oro nawe wihurire ruhi. Kiheo ni kindu kiega na gutiri mundu uthurite kiheo. Kwi mundu uthurite kiheo? Asa, kwi mundu uthurite kiheo? Mariko magai maugaga thiini wa thimo 18 mwari wa 16 ungenda kuona munene mutwarire kiheo na ni ukumuona matigaragio ndungi makinyaga hau na kiheo ni kiheanagwo ni mundu akienda gucokia ngatho kiheo ni kiheanagwo ni mundu akienda kuonania wendo wake hari mundu ucio koguo kiheo ni kindu kiega na ni undu wa horo ucio ndirenda kuona andu aria mena iheo cia gucokia ngatho kana thanksgiving kuri Ngai twari horo wa mundu riu nyone kwi Ngai we araigua he undu Ngai agwikite ihinda riri ni riaku ria thanksgiving aikorwo we ni urona we no ndu tu ungicokeria Ngai ngatho naguo rugama na maguru maku kama unasikia kuna jambo ambalo unaona kwamba Mungu amelifanya na kweli ni undu wa undu ucio fatie gucokia ngatho rugama na maguru maku ndirauga rugame na maguru maku
if you can see or do your own evaluation, and you see there is something that the Lord has done for you, and you need to give thanks to Him, stand on your feet. That's what I'm saying. Yeah. Thank you so much. Thank you so much. Make an effort. Make an effort. Na Ngai akurathime. O ukiwera Ngai ndoka gucokia ngatho ni undu wa maria unjikire. Ndoka gucokia ngatho ni undu wa kuria undutite. Ndoka gucokia ngatho ni undu wa kiria unjikire. Na tondu we niwe ui kiria kiratuma ucokie ngatho. Ni itanambiriria gukuhoera, itanambiriria kunyitithania mahoya makwa nawe. Ni ngwenda wire Ngai waku kaundu. Umwaririe umwire na tondu ni ui na ni umenyete kuna ati ihinda-ini riri mathaa-ini ta maya hari undu wikite ngoro-ini yakwa na meciria-ini makwa nikio nanie ndacoka kuga ni wega. If you angĩkorwo nĩ ũraiguithĩka na wĩikarĩte thĩ hau oro nawe ũkaiguithĩka kwĩna ũndũ ũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho, ũka tũjoini andũ aya hamwe na nĩgetha tũcokie ngatho tũrĩ othe. Maandĩko ma Ngai mauga atĩ ũngĩenda kuona mũnene mũtwarĩre kĩheo. Gutiramakania nĩ kĩrĩkũ no nĩ kĩheo kĩrĩa gũkorwo kĩrehera Ngai kana kĩrĩa gũkorwo kĩrehe haha thĩinĩ wa altar. Rehe ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ kũrĩa Ngai ũndutĩte, ndoka gũcokia ngatho nĩ kũrĩa Ngai ũnjĩkĩire, ndoka gũcokia ngatho nĩ ũrĩa ũtwaranĩte naniĩ, ndoka gũcokia ngatho nĩ ũrĩa ũndeithũrĩte, ndoka gũcokia ngatho nĩ ũrĩa ũninĩire menyamaro, ndoka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa harĩa ũnginyũkithĩtie. Wona weka ũguo nake Ngai athiĩ na mbere gũkũrathima ũgĩũka haha ũguo. Njetereire mũkinye nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mwathani nĩngũgwĩta ũrĩ igũrũ rĩaku we ũtũũraga tene na tene. Ngwĩtana igũrũ njiguo nĩwe Mwathani we wĩna hinya na ũhoti nĩ ũndũ wa endwa aya moka mbere yaku Ngai. Mokĩte manyitĩte icunjĩ cia ngatho. Ici ti cia gũtindĩkĩrĩrio no nĩ cia kũiguithĩka nĩ ũndũ we, nĩ ũndũ waku we, nĩ kũrĩa ũrutĩte mũndũ. Ithe witũ tondũ onĩo mwenao nĩo moĩ kũrĩa marutĩte na ũrĩa mekĩire. Mwathani ngũhoya atĩrĩrĩ ngatho ici moka gũcokia arĩa amwe nĩ kũmakũra, amwe nĩ kũmatongia, amwe nĩ kũmatheremia. Arĩa ũkũrĩte mĩrimũ-inĩ ndahoya ndũkamacokie kuo. Arĩa ũtheremetie na moka gũcokia ngatho thiĩ na mbere kũmatheremia. Arĩa wĩkĩte wega Mwathani thiĩ na mbere kũmeka wega. Ũtugi na tha Mwathani thiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra. Arĩa ũkũmĩira ũru na rĩu moka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmakũmĩra ũru ndũkareke macoke hau thĩinĩ wa ũru ũcio. Maraihanĩrĩrie na ũru o ta ũrĩa mwana akinyaga handũ akaraihĩrĩria nyondo cia mũciari ona cirĩ njega nĩ aciraihagĩrĩria. Maraihanĩrĩrie na ũru thĩinĩ wa Kristo Jesu na othe Mwathani marathime no meke wega. Na tondũ kĩheo nĩ gĩtũmaga mũndũ acemanie na mũnene na acemanie na mũthamaki, na rĩu gũkũ we nĩwe mũthamaki reke macemanie nawe. Makĩiga thĩ magĩcoka matigacoke moko matheri, ngoro cia na meciria mao macoke macemanĩtie nawe. No thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Weka tu hapo na Ngai arogũhingĩria merirĩria ma ngoro yaku. Kĩu ũrahoyagĩra Ngai arokũhingĩria. Kũrĩa Ngai arakũnyamũarũrire Ngai ndagagũcokie kuo. Amen. Tũrĩ o hau ndĩrenda all the partners, not the partners, tithers. Sorry. Tithers othe rũgamai na magũrũ manyu. Tithers. Tithers othe rũgamai na magũrũ manyu. Kama wewe uko na tithe yako, simama na miguu yako mahali pale ulipo. Simama na miguu yako. Asante. Simama na miguu yako. Unaposimama jongea hapa mbele. Warugama uke mbere na tithe yaku. Warugama uke mbere na tithe yaku. Thank you so much. Nisizame Yesu uniokoe. Nisizame Yesu uniokoe. Nisizame uniokoe.
mwathani aya moka kurugama na icunjĩ ciao mwathani cia 10 iria icio no cio muno wikirire na ukaria uhoro wacio no kauga andu aku ni mathiete na mbere gukutunya mwathani ni macoketie imwe thiini wa kenda na magacokia 10 thiini wa 100 meke wega kuringana na uria mundu acoketie no meke wega kuringana na wihokeku wao Ngai wakwa acothiriria ngoro ici kwa gukorwo itinahingia kuringana na uria kwagiriire ni undu wa gutindikwo ni maundu no ende ni moka kurugama ithenya-ini nigetha mathie na mbere gwika uhoro ucio mwega maririkane na umeke wega na makiria ma mothe kirathimo giaku kiria gitauma guthutha ni kieha kana maithori na kio githie na mbere gukorwo kiri hamwe nao marathime maita 30 maita 60 ona maita 100 kwa 100 magithie mawira-ini mao magithie ndoru-ini ciao cia kurithia cia mbũri na cia ng'ombe meke wega kirathimo giaku Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kimaikarie na kimamenyagĩrĩre hingo ciothe riu ona tene na tene amen and amen. Weka taidi yako hapo tunaposema nisizame Yesu uniokoe. Nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame nisizame Yesu, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu, nisizame Yesu uniokoe. Kahira-inĩ gau ndĩrenda gwĩta Mũbĩa Paul, mũtungatĩri Mũbĩa Paul nigetha tũingĩre hau hangĩ nake Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩtũhũrĩre mũtungatĩri Mũbĩa rũhĩ rwega. Asante sana. Tũkũnyitithania na rwa mũtungatĩri Ndabaci mũhũrĩre rũhĩ rwega. Ucoke ungeithike mwathani arogocwo na no ungeithirie mundu ucio ungi mwene no wageithio ni Mũbĩa na araiga ni mwega na ni muhonoku. Bwana asifiwe. Amen. Ni uguo mbere itu kwina ite na ite ici ni inyu mugurite mugateithĩrĩria chairman wa partners mumutaithĩrĩirie akahota gukorwo riu ni arahota guthia gurangĩte ite na turenda ite ici cihure nginya kuria mwisho ni tondu woguo mwikite mwihurire ikaruhi kega ukaha chairman na chairman no araikara akindirikanagia ate ite ici bado tutire turahota gutwarithia wega ikinye nginya mwisho no ni tuguthii kahora kahora. Nogama chairman na chairman ni aranjira atiriri angikorwo wi hau na ni wa pledgete ati ni ukwenda kugura giti na hihi ni urihite nuthu gatigia nuthu wengi ihinda tari ni riega muno ria kurehe na yanjira kwina andu agikomba moigite ni makurehe kana ni makwenda gu support ihinda tari ni riega ria kurehe kana mekirwo na mbere mego support nayo hari uguo nigetha guthie wega muno gutire kindu kiega tagiti na tigiti oro uguo giti kiega. Jaji uria muonaga kuria igoti-ini ndangihota gutua cira arugamite atuaga cira aikarire giti giake. Ngai uria uturaga muoyo, Ngai uria uturaga muoyo ona tha ici ukikwo ni mundu kaundu koru kana to maundu twaku tuhingicane ugaga Ngai ari oku, Ngai ari o giti-ini na tha ici we urutete kindu giaku ni undu wa kugura giti okorwo he maundu ma bata wikite kana thiini kana maundu maria mothe waneka ma bata okorwo he undu umwe wikite wa bata muno ni kugura giti ugakirehe nyumba-ini ya Ngai
Undu ucio ni undu wa bata muno. Hindi ria uhurukite hau giti-ini kiu, no uhote gutwira cira Saitani, no umutwire cira uikarire giti kiu. Na wira Mwathani, njikarire giti giki ndarehire nyumba-ini yaku, kana njikarire giti giki ki nyumba-ini yaku, ni ndatwira Saitani cira, ni ndatwira mathina cira, ni ndatwira ndaimono ciothe cira, na ndatwira thu ciakwa cira, na uhoro ucio utwike guo no utwike guo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We no wende gutwira mathina maku cira. Njoera guoko kono wende gutwira mathina maku cira. Njoera guoko wega, tiga kuoya guoko u. Guoko kuoya guo, thank you. Angĩkorwo no wende gutwira mathina maku cira. Angĩkorwo no wende gutwira mĩrimũ yaku cira. Angĩkorwo no wende gutwira Saitani cira. Ũikarĩire gĩtĩ. Ndukanage hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩtio kĩndũ gĩa kũgũra gĩtĩ kĩa nyũmba ya Ngai, ndukanage kũruta kĩndũ. Ndagĩka-inĩ ĩno angĩkorwo wĩna project na nĩ ũkwenda kũrehe, no nyambe ndĩmahe kanya ka ndagĩka ĩmwe. Nĩguo rũgama haha ũreherwo mbia. Mũndũ wa project kĩndũ na nĩ ekwenda kũrehe, kana ndũ project na wĩna ciringi cia kũigana kana 200, kana nĩ ũrutĩte na no wende kuongerera, rehe. Lehera chairman tumutindike. Ndagĩka ihakuhĩ gũthira. Ciathira hatarĩ mũndũ ũroka. Hatirĩ mũndũ ũroka. Nĩ sawa. Tondũ no marutĩte wĩra ũyũ. Githĩ tiguo? Na no tũgũthiĩ na mbere na kũruta. Reke tũcokie ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ũhanĩkĩte. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho mũno. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe mbeca tũkahota kũrehe itĩ nyũmba-inĩ yaku. Twagũtĩĩa tondũ nĩwe tũrathimĩte, na nĩgetha twĩgĩre na itĩ, nĩgetha tũhurũkĩte itĩ-inĩ ici twĩ nyũmba-inĩ yaku. Twaikarĩra tũgũkĩte tũtarĩ na thayũ tũkagĩa thayũ. Tũgũkĩte nyũmba-inĩ yaku twĩ na gĩkeno, twaikarĩra itĩ ici tũkagĩa na gĩkeno. Nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mũnene, tondũ we nĩwe ũtũhotithĩtie, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu twahoya hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩkorwo tũhurũkĩte itĩ-inĩ ici thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, tũgatwĩra mathĩna maitũ cira na cira ũcio ũkahanĩka. Tũgatwĩra mĩrimũ cira, tũgatwĩra thũ citũ cira, tũgatwĩra Saitani cira, na cira ũcio ũkahanĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ mega, thiĩ na mbere na gũtũhotithia. Na twahoya tũngĩkona nyũmba ĩno ihũrĩte itĩ ici ciothe iria tũrenda na tũrabatara, tũngĩkona ihũrĩte, no tũgagũcokeria ngatho na tũtĩe rĩĩtwa rĩaku mũno. Rĩu arĩa ũrathimĩte makahota kũheana itĩ, twahoya marathime, twahoya meke maũndũ mega, twahoya mambararie, thiĩ mawĩra-inĩ mao, thiĩ mĩciĩ-inĩ yao, thiĩ maũndũ-inĩ mao, ũmeke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Matikanerire nĩ kũrehe gĩtĩ nyũmba-inĩ yaku, matikanacokie nĩ kũrehe gĩtĩ nyũmba-inĩ yaku. Ĩndĩ tũrwo mekĩte maũndũ mega nĩ tondũ wa ũguo mekĩte, noguo mekire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakũhoya na twagũcokeria ngatho nĩ kũmenya atĩ nowe mũnene, na nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩaku itheru Ngai na rĩa Roho na rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ twahoya na twagũcokeria ngatho. Nona hau itĩ ici cia mũthemba ũyũ cikinyĩte, hau cikinyĩte, laini ĩyo ĩ thutha, mũndũ wothe wĩna gatĩ ga plastiki, ũkawoya gĩtĩ ũgĩthiaga nakĩo na hau, ũkawoya gĩtĩ ũgĩcibangaga na hau. Ta rĩu harĩa ũguo nona harĩa makinyĩte, ona ũguo mũtinanyita, harĩa itĩ ici ikinyĩte cia mũthemba ũyũ rĩ, na we wikarire gĩtĩ gĩa plastiki rĩ, no gũkĩra ũgoka ũkoya gĩtĩ kĩu kĩngĩ ndiramenya kĩigwo kũ chairman, ũkwenda kĩigwo kũ? Ateitheo asa mũtikambe gũte hena handũ cikũigwo hau nja na nĩ hegũkorwo he hega mũno.
Asante. Lekei tuhurire Pastor Getita Rohirwega atotware hau hangi. Thank you. Na ithereke tuhurire Pastor Mufea makofi mega. Thank you my brother. Na Ngai witu akurathime. Nĩ hinda rĩngĩ rĩega, hinda rĩa kũruta magongona, na ndĩrenda Sabina Jerry kũrathimirwo biashara. Wekuo Sabina, thank you. Rosemary kuja unisaidie na hivi vitu, na Ngai witu nĩ egũkũrathima. Step. Mwathani otoria uturaga muyo mende na mende, we Ngai mwega, we Ngai mutugi, we Ngai muigwatha, we Ngai kihoto wa maundu mothe. We niwe waigire Mwathani kiguta gitikarie na gitikanywe. Baba witũ gĩtwĩra mũthamaki tũnyite kĩrĩa twĩnakĩo nĩgetha gũtuonjorithanirie. Mwarĩguo nĩoka nĩ ũndũ wa kwenda kũiga biashara, na ithuĩ nĩ twamĩdedicate mbere yaku na mbere ya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ ti gĩa gũthira, nĩ gĩa gũtherema. Wĩra ũyũ noguo twaũtua wa gũtherema, ndũkanatuĩke wa kũhuka. Mĩguo yothe ya ũru Mwathani, reke mũthamaki maguta maya magatuĩka ma kũmũgitĩra, magatuĩka ma kũrirũkia biashara ĩyo, magatuĩka ma kũmuonekanĩra, matuĩke ma kũmũhe riri harĩ egũthiĩ kũiga wĩra ũyũ. Nĩ twaũneana mbere ya maitho-inĩ maku, na tondũ ngoma ndendaga kĩrĩa kĩaiguo, roho ũcio mũru nĩ tuoka kinyume naguo, twoiga atĩ ndũngĩtuĩka wa gũtoria wĩra ũyũ, ĩndĩ nĩ twaũdedicate thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Namo maguta maya mamũheage riri na mamũheage kuonekanĩrwo, mamũtũmagĩre araika kuma mĩena na yumaga rũhuho, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi. Nayo mbura ya kĩrathimo ĩrotũra ĩkurĩire, mbura ya kĩrathimo ĩrotũra yurĩire wĩra waku, ĩrotũra ĩkũrigicĩirie, na mĩmera yothe ũrĩhandaga ĩtuĩkage ya kũmera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. Barikiwa. Nĩ tũrĩ na brother tũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ, Muiga Mr. Muiga, turenda gũkĩo tũinĩre haha na Ngai witũ nĩ ekũmũtũrathima. Kwa hivyo nataka msaidie ushers na nigetha akinye o haha. Hebu tupigie Mr. Muiga makofi. Ushers nyamũ ĩno yoyagwo no andũ erĩ. Nĩ ndarutaga wĩra kwa mũndũ ndoyaga ũguo, yoyagwo ũguo nigetha oke stairs-inĩ. Yes. Muiga brother Muiga matige kũgũithia. Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ akuonekanĩre. Ngai akumio Jesu anenehe. Hamarĩtwa njĩtagwo James Muiga, ngahonoka ngenda Jesu. Aba kono ndĩteagira Ngai tiga nĩ ngĩkorio nĩ andũ. Niĩ ndirĩ ndaikario the handũ ngerwo GITAHI atĩ ũraugire atĩa. Te mũndũ ta ũyũ agoka na ũyũ ndĩrenda ũnjokerere ciakwa iria ikinyĩire ũraria. Tacokero muciĩ gwitũ nĩ kũrĩa Nanyuki, na ngĩkoragwo nyitĩrĩire kanitha wa Independent mwena wa music, na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩtũrĩte India. Rĩu bishop wanyu arĩ ũmwe wa arĩa mandeithirie mũno niĩ rĩrĩa iteiguaga. Ndaikarire Adakoma for 8 months, na Ngai witũ akĩigua tha na akĩnjũkĩria. Nĩ Jesũ mwega, ũtamenyanĩte na Jesũ nĩ kaba kũmũmenya, nĩ tondũ rũrĩa ũmenyanĩte nake nĩ aiguaga cama wake. Rĩrĩa twagĩire na accident, twathiaga kũrĩa music festival Kakamega, school music festival, na I'm one of the adjudicators. Na tukĩgĩa na accident, na niĩ ngĩhonoka, ti kuga nĩ kwagĩrĩra. Njagĩrĩire twarĩ arimũ atatũ,
na no nĩ ndahonokire. Gwĩciria rũgano rwakwa nĩ mũrũĩ mũno, na nĩ ũcio Ngai ndirarũgĩra na ngagoca Mwathani. Ndĩna mweri ũmwe kuma njũke, na kũu ndaikara mĩaka 5, na ndacokio last year no ũndũ wa bone marrow. Na nĩ njũĩ nĩ muonire ndĩ kameme rĩrĩa mwanjikagĩrĩria ũrĩa mwekire gũkũ. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke wega, nĩ tondũ twahũthĩrire 12 million, na mũkĩona ũguo nĩ Ngai wa magegania. Ndatuĩkĩte niĩ ndikaria rĩngĩ ona ndikemenya, no Ngai witũ akĩnjũkĩria na ũhotani mũnene, na ũcio nĩwe Jesũ mũrũthi wa Juda. Njũkĩte gũcokia ngatho na kumwĩra nĩ ndaigua ndamaka, ndaigua Bishop ndaroka, nĩ ngwendaga aigue wĩira wakwa, ndimwĩre atĩrĩrĩ, we ũkundanagia tũmaĩ, ona mũthenya ũmwe no ũgakundio tũmaĩ, nĩ tondũ rĩrĩa iteiguaga nĩrĩo mũkĩrire na mũkĩrũgama naniĩ na mũkĩnjikĩrĩria, na Ngai witũ amwĩke wega, amũrathime na amwĩke wega, na ndimwĩre no ndĩrathiĩ na mbere na gwĩkwo wega nĩ Ngai. Na kahinda-inĩ gaka ndĩ o kũrĩa Naikuru, diocese ya Nakuru, na no kuo wabici yakwa ĩrĩ, na nĩ tondũ nĩ ndĩrekwo CTS therapy. Mwaigua ndĩrekwo CTS therapy after 48 hours, na nĩ bone marrow ndĩra bleed thĩinĩ, na ndĩrahũthĩra 36,000 per session, na koguo o wiki twahũthĩra 108,000. Na thank you mũno arĩa othe maranjikĩrĩirie rĩrĩa ndĩraikagĩrĩrio kameme. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na makĩria moguo arĩa mwahoeire atĩ Bishop ahakire my wife maguta guoko, akĩmbona wakinya India ũthiĩ ũhutie mũthuri waku kĩongo, na nĩ tũkagũka kũgoca na nĩ ũhotani. Na ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũranjũkĩririe atĩ nĩ niĩ ndĩraria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndimwĩre ũngĩrora YouTube ũyũ nĩ ũrĩa ndahuanaga ndĩ wodi, ona ndũngĩaugire mũndũ ũcio no acoke muoyo. Ndaheirwo kidney my daughter na nĩ ĩraruta wĩra. Niĩ ndaringĩtwo nda yothe ĩgathira, na ndĩna intestine ya 6 inches artificial intestine. Atĩ na no niĩ ndĩrarĩ haha ndĩrenda njagũ muone Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa, na makĩria mũguo ndĩrenda kũina tũgoce Mwathani nĩ tondũ nĩekĩte manene, na mwĩre Bishop mũmũkinyĩrie ndũmĩrĩri ĩno. Nĩ ngenete mũno nĩ mahoya make na ũteithio wake. Ngai witũ amũrathime, tondũ niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndingĩhota na ndirĩ na hinya ũngĩ tiga kũmwĩra Ngai witũ arathime Bishop JJ GITAHI. Na rĩrĩa muoyo ũrĩa ndainaga ndĩ mũgima, twainaga nake twacemanagia kameme-inĩ, now ona ndingĩhota gũkĩrũgarũga ũrĩa ndarũ. I really miss that. Arĩa muoyo ũrĩa ndainaga, I really miss all that. Koguo rĩrĩa ũrĩ na hinya inĩra Mwathani, nĩ tondũ ndũĩ mũthenya wa rũciũ waku ũgakorwo ũhana atĩa. Nĩ ngũmũtigĩra pay bill, mũndũ ũngĩenda kũnjikĩrĩria, Ngai witũ amwĩke wega. Kĩrĩa gĩothe ũngĩhota kũndĩhĩra 1 week, ũngĩhota kũndĩhĩra mweri mũgima, o ũrĩa ũngĩhotithio nĩ Ngai, Ngai witũ agwĩke wega. Na makĩria moguo ndĩrenda tũinĩre Ngai, na nĩguo Ngai witũ aheo goci, na ndĩrenda tũine na mĩgambo, tondũ nĩ mũĩ nyĩmbo icio iria tũinaga tũrĩ arũme, na nĩ nindeha nyĩmbo cia Gĩgĩkũyũ, na twambĩrĩirie kũrĩa early 90s na tũrĩ university, na tũgĩthondeka Kayaba Africa, na tũkĩinagĩra Ngai na tũkamũ entertain kĩrĩa-inĩ, magongona-inĩ na mohiki-inĩ. Na nĩ njũĩ nĩ irathimaga kĩrĩa ũiguaga kĩega gĩkũrathimaga harĩ rwĩmbo rũu. Reke niĩ njagũ, Ngai witũ agocithio. Koguo nĩ ngũhoya andũ a keyboard mũhũrĩre na niĩ mũkĩnyinithie. Athuri aya moigwaga atĩa kuma mwaigameni gonthe, thayũ mũingĩ, riri mũingĩ
Kuma Odurine Mogatete Odurine Mogatete Odurine Mogatete Mogidyo Emoyo Jesu Emoyo Emoyo Jesu Emoyo Emoyo Jesu Emoyo Nekyotelaina Nitoto Emoyo Oingelanga Denyewa Aduri Manga Shusha Neya Manga Dita Aduri Akaroge Jesu Nekyotelaina Nitoto Logamai Kukinyukia Ukahola Jerekene Umatine Nane Joe Nega Kenya Gaboloke Amandani Newanga Gai Mutongoria Nanke Jeso Nemogate Lomowaku Onyotokia Ikahota Konanyote Gohiwa Kwangai Wakwa Wakwa Ewa Magegania Gai Wakwa Gai Wakwa Gai Wakwa Ewa Magegania Wangele Ne Wangele Ne Ewe Wa Magegania Wangele Ne Wangele Ne Wangele Ewa Magegania Tidalo Twina Mulata Utana Tayake Tesonero Retuariake Uwe Moto Yamudu Omwene Mwedete Mwemoko na Igoro Gosekesu Idelu Twina Mulata Utana Tayake Tesonero Retuariake Uwe Moto Yamudu Ndienda tutinie hanini nidatirwo ni kanitha wa PCA makijira ndi mathondekere gikundi gitagwo Managi na ngimaruta turwimbo na tukiina volume 1 na twainaga ũũ nĩkũtongoria Mwathani na nĩngũkena mũno arĩa othe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩtongolagia nĩ watongoririe nĩ ũtongolete guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũtongolagie. Nĩndĩrahoma hanini na Ngai witũ nĩ njũĩ no arĩigua tha na ndĩinaga fluent itakũhũma. Paybill number ni 247 247. Account number 0763 14 34 35.
0763 14 34 35. M-Pesa number 0795 100 402. James Moiga. Ngai witu amurathime na mwike wega. I was not expecting that. Ni mwamakia na mwamakie ngoro yako. Ngai witu amwike wega na ni njui ni ngagĩa hinya na njuke tuhinire Ngai na hinya na tumugoshe. Ngai witu amurathime na mwike wega. Na next time nigoka na my daughter moneka ile tukaria kahire kidine na muigue testimony yako. Ngai witu mweke wega na murathime na makiria muguo muhoere muno niguo ndina nyimbo ndirenda kuruta na niguo ndikakorwo na thina wa gucina nundu wa uguo ndikunoga ni njokaga thi na njui Ngai witu no akuhe hinya. Ngai witu amurathime muri andu amagegania kanitha wa Priesthood, and I will never forget what you have done today. Thank you and God bless you. Rugamai na makoro mainyu, rugamai mwe moko mrainyu mai na iguru mwerekererie Pastor Muiga ni tondo gutire kindu kingi tungimuhe tiga twirire mwathani amuririkane. Kwa hivyo nataka uinue kinywa yako vile Mungu atakusaidia kusema juu ya huyu brother wetu, na nimejua siku moja wakati kama huu atakuja kusema ishara au kutoa ishara Mungu amemtendea. Ngai otoria uturaga moyo mede na mede, wewe Ngai wekaga na we Ngai weguaga, wewe Ngai muthemba uria mwega mwathani. Twaroria maitho maitu na kuri we Baba turihe meno ya gitungano. Ngai witu twarugama ithenya-ini ria Muruguo Muiga kigongona. Ngai witu na tondu ni njui ni uhonanagia, na tondu ni utiraga kiria kiinama, na tondu Baba witu ni utaguburakagia maguru maitu, ni twaria o kiugo kimwe kigongona githeru. Mwathani Muruguo kigongona kiama twetie hinya uria umanite na kuri we, utwike wa kumukava naguo thakame ya Jesu Muru wa Ngai itwike ya kumuirigira muthamaki ndwari eno ekinye muthia kuhoma guko gukinye muthia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ririkana wego mwaneka mbere yaku Ngai, ririkana roirigo rwake kigongona. Muirigire ni tondu we Ngai we hinya, muirigire ni tondu we Ngai we uhoti. Thakame yaku ni njigo mwathani. Baba witu nyumba yaku ni owigaga spare part Baba, na tondu we ni we kuri ocicomoraga ri Ngai witu rocicomora muthenya wa umuthi utwike wa gwikira Muruguo ni tondu ni ari na ngatho cia mwanya uria umwekeire ni tondu ni wekaga, uria muthamaki ugitagira ni tondu ni umugitirite, uria ukuhonagia ni tondu ni umuhonetie Ngai. Nikio Baba witu wikirite ciugo cire na hinya kanwa-ini gake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ithuĩ tũrĩ kanitha Baba twaiga we Ngai witũ muthamaki muthenya ta ũmũthĩ ihinda ta rĩrĩ Ngai witũ ta rĩrĩ mwathani nĩ tũkaigua testimony ya Mũrũguo ũrĩa ũmwĩkĩire mega muthamaki thutha ũyũ. Betha na thahabu mwathani nĩwe ũheanaga. Ngai witũ ho muthamaki hingũra mĩhuko ya andũ ona tũbeti cio muthamaki mwega, na nĩgetha Ngai witũ tũnyitanĩre ndwari ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thakame yaku ĩna hinya, thakame yaku ĩna ũhoti. Magũrũ maya twaria ũhonio, twaria Ngai witũ kũhonio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Taririkana Baba warũgũririe muthamaki Batimayo ũkĩmũhingũra maitho nĩ tondũ nĩ ũhonanagia, na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twetĩkania atĩ Ngai witũ Muiga nĩ arahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria kiugo kĩrĩ na hinya Ngai atĩ muthamaki Muiga nĩ arahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩra waku ndũthirĩte mwathani, na nĩgetha cokerere wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kuhoya na gucokia ngatho. Tuseme amen, tuseme amen. Barikiwa Mr. Muiga na Mungu akubariki. Migarulio ya
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame na miguu yetu ili tuweze kumsifu Bwana Yesu. Haleluya. Jinyosha tu kidogo. Jinyosha kitu kidogo, ukisalimia jirani yako, mwambie ni wakati wa kumsifu Bwana Yesu. Haleluya. Tuingire kigosho ni njui ni munyoteire kugosha Ngai. Tondu muthi tuinite cia githweri cia githungu ni tukuingira gikuyu-ini. Haleluya. Amen. Haya, piga makofi yako. Piga.
Andũ nĩ ũndũ
Ngai no orurumagia marurume akahurunja thũ citũ irohurunjũka thũ citũ irohurunjũka na tũthome twĩ hamwe acio macaragia muoyo wakwa rĩ nĩ kwĩna andũ matakomaga marietha muoyo waku acio macaragia muoyo wakwa rĩ ndukiuga wakwa acio macaragia muoyo wakwa rĩ nĩ maconoke nĩ maconoke nĩ maconoke reke tũiguithanie haha
Arũme arĩa othe macaragia muoyo wakwa rĩ, atumia arĩa othe macaragia muoyo wakwa rĩ, niĩ muoyo wakwa nĩ kũrĩ andũ magaga toro nĩgetha we muoyo waku ũthinĩkane. No gĩthomo-inĩ gĩkĩ twamatũmĩra gĩconoko, maroconoka. Maandĩko marathiĩ kuuga atĩrĩrĩ, manyarirĩke, matingĩhũgũka, maronyarirĩka. Igũra kanua uge maronyarirĩka, maronyarirĩka, nĩ macokio na thutha, nĩ macokio na thutha. Reke twĩtĩkanĩrie we, arĩa othe mendaga tũthire rĩ, twanyita biacara ciao twacicokia na arĩa matwendagĩra ũru rĩ, twanyita afia ciao twacicokia na thutha. Marocoka na thutha, marocoka na thutha kĩmbeca, marocoka na thutha. Hũndũra andũ acio we, hũndũra andũ acio, marocoka na thutha. Arĩa mendaga tũhuke rĩ, marocoka. Nĩ kũrĩ andũ matakomaga matigĩrĩre we nĩ wathinĩkana. No ũmũthĩ nĩ tũracenjia metha, nĩ tũracenjia. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai aigaga atĩrĩrĩ, mbara ĩno nĩ yakwa ndigĩra, na kwĩ hĩndĩ akwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ndakũnengera thũ ciaku wĩke ũrĩa ũkwenda nacio. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũreka ũrĩa tũkwenda. Acio matũcaragia, acio methaga mĩoyo itũ rĩ, acio matũraga kĩrĩma-inĩ mehingaga nĩguo tũcoke na thutha. Acio matũraga maikarĩte thĩ matũcirĩra gũthira rĩ, marocoka na thutha, maroconoka, marogegeara, nĩ magegeare. Acio mathugundagĩra maũru, acio ti Shaitani, acio makoragwo marĩ andũ, na ndũninagwo nĩ mũndũ ũtakũĩ, ũninagwo nĩ mũndũ ũkũĩ. Ndũnina thũ yaku ndĩrĩ haraya, thũ yaku no korwo nginya nĩ kĩmũndũ kĩu ũhĩmbagĩria. Thũ yaku no korwo nĩ mũndũ ũcio mũrĩanagĩra. Maandĩko maigaga wega, nĩ ngara metha ũthiũ-inĩ wa thũ. Athikĩrĩria, thũ ĩkoragwo metha-inĩ, nĩ acio tũrĩanagĩra, nĩ acio tũnyuanagĩra. Thũ ndĩkoragwo haraya, nĩ acio tũikagia guoko hamwe tũkĩoya nĩguo tũrĩe. No maandĩko nĩ matwĩra acio mathugundaga ũru rĩ, mathugunda ma mũndũ no Ngai ũngĩmenya, thũ ndũngĩmĩmenya, no Ngai ũngĩmenya. No o harĩa marĩ, Daudi akiuga acio macaragia muoyo wakwa, acio manjikagĩria mĩguĩ me wĩhitho-inĩ. Mũguĩ wa Jehova rĩ, ũromaharagania. Nĩ twatũma mĩguĩ kambĩ ya thũ citũ, twatũma mĩguĩ. Reka tũiguithanie we, kambĩ ĩyo ndĩngĩtirĩrĩria. Maroharagana, maroharagana. Magongona marĩa mothe marutĩte, kana nĩ gũthĩnja, kana nĩ kũũraga, kana nĩ gũthika, kana nĩ kwĩhinga, o kĩrĩa gĩothe mahũthĩrĩte, mathugunda mao rĩ, maroharagana. Awe ndũgũkua, ndũrĩ ũcio ũngĩ ndũrakua. Kĩu mendaga rĩ, gĩtirahanĩka. Nĩ twathararia gĩothi kĩao.
yani kwina andu mothaga kamari no uturo witu kamari ni gutindika ndama magicokagia umuthi watakura huu no umuthi tuhana turogi ngunu ni ithu turamaroga na tutiri na itheru ni kuri andu mekuhana githenyuka ni gucenjia marangi ni kunuka maandiko mariga na matharaita maitu mambara mena hinya wa kuharorokia kiria giothe matuthugundeire ni twaharorokia mahoya mao magongona mao meciria mao hinya wao in the name of Jesus. Maandiko ni maratariria wega ati rurimi ruothe rwa gutukirira meciria mothe mewe ambararitie makiria ma wendi wa Ngai iguru ritu maandiko mariga tukamatuira cira ne twamatuira cira acio matuire gwaku tugakena areka tuiguithanie haha acio twamatuira cira ne twamatuira cira neme ciothe ira irekiaria thimu ciothe ihuthikite gutinda maikariria SMS makiuga ne karaharagana o kiria giothe meguthuundite kiria giothe marabangaga kametira maikaraga thi ya gutigirira ati wene watharara gutigirira mucii waku nduri thayo ne twaharagania na ithuĩ runi nani na rothara muthikabu wakwa ndagitari JJ runi ni chairman wa mucamani uyu ndira tuiguithanie na inyuĩ members ati kiria macirire ri ona ithuĩ ni twaikara thĩ tucire haria maigire ni kukari ni twacenjia githomo-inĩ gĩkĩ ni twacenjia hau maigire tukuhuka ri twandĩka ni tugutherema haria maigire tukuharagana ri ni twacenjia ithuĩ ni tugwetirĩria ithuĩ ni tukurugama Hallelujah. tutirahuka ma Ngai reke ngwĩre tutirahuka In Jesus name. Ngai ti cũcũ wao Ngai nĩ witũ ithuothe Yes. na nĩ agarũraga kamarĩ Ngai nĩ agarũraga kamarĩ kao karoharagana Oh yes. ũmũthĩ mekũgeria kũbeti Yes. ũmũthĩ nĩ maikia beti ndĩngĩona ona ki maya Ngai ndĩngĩona acio maigire we na mũrũme gũtikuana gwaku gũtingĩthekwo wiki 1 week we nĩ ũĩ wiki ndĩngĩthira no ũrĩrĩra nĩ twacenjia system njĩra ĩyo maigire tũkũgerera rĩ na ithuĩ nĩ twagarũrũka tũgũthiĩ na njĩra ya Ngai maandĩko nĩ maroiga wega kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia gũkũ thĩ nĩ twaraũka nĩ tũkũhũthĩra DNA itũ in the name of Jesus arĩa mendaga ũru wa kanitha gaka ga Priesthood marogegeara marocoka na thutha marogwa thĩ before mokĩrĩte rĩ nĩ tũgũkorwo twathianga nĩ tũgũkorwo twathianga tũtingĩhuka in Jesus name tũtingĩhuka no naguo marathundaga ũbutwo wĩra ndũgũbutwo nĩ promotion ũkũgĩa nĩ promotion ũkũgĩa acio maraigaga nĩ tũkũmuona nĩ metangĩrĩre
Ngai nĩ mekũmboe Ngai. Yes. Nĩ gweterera. Oh yes. Harĩa meciria nĩ makonkurudĩra harĩ. Hakandĩkwo Afro Cinema. Continue. Nona hau marakinyĩtie. Afro Cinema. Continue though. Nĩ megũkuonanga. Yes. In fact nĩ megũkuonanga. Nĩguo. Nginya mamboeke. In Jesus name. Nginya mamboeke. Yes. Amũkĩra wega wa Ngai. Amen. Amũkĩra wega wa Ngai. Amen. Kuma gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Yes. Ũraima wĩna rũgano rũngĩ. Oh yes. Hau ũrarĩ ũhukĩre rĩ. Amen. Nĩho ũracokerwo nĩ hinya. Amen. Nĩho ũracokerwo nĩ hinya. Amen. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Hau mareciragia nĩho ũrathirĩra. Yes. Nĩho ũrarahũkĩra. Oh yes. Pokea hiyo neema. Amen. Hallelujah. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. Na gũtirĩ ũngĩhinga. Open doors. Yes. Open doors. Oh yes. Itanakũhe rũtha ũikare thĩ. Hagai aigĩte mwana kando. Nĩ tondũ kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kĩahukĩte. Akaiga kĩoneki gĩake ndarĩ kana kangĩ. Maĩ nĩ mathira na me werũ-inĩ. Nĩ aingatirwo nĩ mũrũme we. Nĩ tondũ ona mũndũ ũkwendete no akũingate. Nĩ kĩribaga. Haya. Kawĩciragia andũ marũaga tondũ mathũra-inĩ. Gatarĩ thigithigi ciũkaga. Gĩtagatĩ-inĩ. In fact wendo nĩ ũnyamarania. Na wendo ti kĩndũ kĩega. Aca. Ngai rĩrĩa endire kĩrĩndĩ mũrũwe no gũkua kuire. Wendo nĩ gĩkuũ. Maandĩko maraiga andũ erĩ mangĩthiĩ karũgendo nĩ ũndũ tu wa kũiguithania. Ti wendo. No na nginya ũcio gwĩtaga ũngũrũkũ. Kana ũcio gwĩtaga my pepper soup. My powdered yam. My fufu. Mutijire marĩtwa mangĩ. My buttercup. Atĩ mũrenda. Okada. My ũngũrũkũ. My buttercup. No ũcio. Handũ hothe wona wendo eterera gĩkuũ. For God so loved the world. His son died. Oh yes. Andũ erĩ matwaranaga tu nĩ karĩko. Ti wendo. Ona ngwendete tũngĩaga kũiguithania tũtingĩtwarana. Oh yes. Na ti wega tũnyarirane. Yes. Ũmũndũ oimĩte kwao. Na mũndũ anakwĩra atĩ kwao ndaunĩte gĩtanda. Tondũ niĩ gwitũ nĩ ndaunĩte. Nĩ kuonana tuonana mtaani. Na kĩngĩrema rĩ. Let your fingers do the walking. Oh yes. Tereke ngwĩre. Hagai kana karĩa gake. Akaigĩte hau. Kĩrĩgĩrĩro nĩ kĩahukĩte. No ndamenyaga hau kĩrĩgĩrĩro gĩathirĩra rĩ. No anja ya kerĩ. Kĩrĩa abatarĩte no kũhingũrwo maitho one. Yes. Kĩrĩa abatarĩte kĩarĩ o hau. No na hau ũkuagĩra ngoro. Hau nĩho anjeri. Oh yes. Kwĩ mĩrango ĩngĩ ũtonaga na maitho ma mwĩrĩ. Yes. Ũbataraga kũhingũrwo kĩroho wone. Ndarĩria mũndũ hana hagai gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Oh yes. Athikĩrĩria. Maitho maku ma kĩroho marohingũka. Yes. Wanjie kuona ithima ciaku kũrĩa cirĩ. Amen. Ithima ciaku kũrĩa cirĩ. Anjia gũciona. Amen. O hau ũrĩirwo nĩ hinya. Hingũka maitho. Yes. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Hingũka maitho ma kĩroho. Wone biacara ĩyo. Wone thayũ ũcio. Wone gĩkeno kĩu. Wone gũtherema kũu. Hau ũkinyĩte mũthia-rĩ. Ajewe kĩrĩ. Ndĩrĩ haraya nĩ harĩa ĩ roho-inĩ. Yes. Ikara thĩ ngwĩre kaũndũ. Rĩu ndanjia kũigua harĩa ndĩrenda gũthiĩ.
ndungiuga thank you no njuge mũrũgamĩrĩri ingĩ at least gĩai na courtesy uga thank you tiga Mrs. Bishop na wasa maraiga thank you the rest nĩ kwĩrekania pa wetungumania harĩa ũkinyagira mũthia hena thĩngĩ na maũndũ maku makoragwo me sorted maũndũ maku makoragwo mĩrango yaku ĩmĩhingũku nĩ harĩa maitho mangĩ ũtarũrahingũrwo na nĩ ngwenda ngwĩre ithuĩ tũtikoragwo tu na citizenship ĩmwe ithuĩ tũkoragwo na dual reke twaranĩrie dual na nĩgũgũtarĩria thĩinĩ wa Hebrews chapter 11 tũteng'ere hau nguoni ũrĩa thĩ ĩyo ĩikaragwo teng'era hau Hebrews chapter 11 athoma verse 3 tiga na mũndũ wa macini nĩ egũgũkora mbere Hebrews chapter 11 o tũgĩthiaga na mbere amũkĩrai ngeithi cia mũthikabu witũ ndagĩtarĩ JJ igua nginya ngeithi mũtingĩamũkĩra amũkĩra ngeithi cia mũthikabu witũ mnampenda mnamlobotovu mũtingĩmwenda makĩria ma ze thoma hau ĩndũthomange tondũ wa gwĩtĩkia rĩ tũmenyithagio atĩ thĩ ciothe nĩ ciombirwo na kiugo kĩa Ngai nĩ ũraigua nĩ harĩ thĩ ciothe thĩ ti ĩmwe ũtigana na icio tũrĩrĩa mũthenya ũngĩ na tondũ ũcio atĩ indo iria cionagwo itathondekeirwo ciumanĩte na indo o iria ciakorirwo irĩ oho tacokera hau rĩngĩ atĩ indo iria cionagwo itiathondekeirwo ciumanĩte na indo o iria itiathondekirwo ciumanĩte na indo o iria ciakorirwo irĩ oho itiathondekirwo na indo iria ciumanĩte na iria ciakorirwo irĩ oho ya gĩthũngũ ĩraria gatekĩra gĩthũngũ hau mũndũ wa macini kĩra gĩthũngũ hau through faith we understand that the worlds were framed by the word of God the worlds so that things which are seen were not made of things which do appear so that things which are seen were not made indo iria cionagwo itiathondekirwo of things which do appear Tekero gikuyu Mrs. Bishop araiga wekero gikuyu tathie verse 8 ekera gikuyu verse 8 nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ Ibrahimu rĩrĩa etirwo agĩtĩka akiuma kwao agĩthiĩ kũndũ kũrĩa akaheo thutha rĩrĩa etirwo agĩtĩka akiuma kwao agĩthiĩ kũndũ kũrĩa akaheo ona ndoĩ thutha gũtuĩke igai rĩake akaheo gũtuĩke igai rĩake no nĩoima ona ndarĩ na direction agĩkiuma kũu atoĩ kũrĩa egũthiĩ nĩ ũraigua aimire ona atoĩ kũrĩa egũthiĩ na ndĩrenda ũnyite haha ithuĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo dual citizenship nĩho ndĩrenda gũkuonithia verse 9 nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia agĩikara bũrũri ũrĩa weranĩirwo mũgeni taarĩ mũthamĩri kuo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia agĩikara bũrũri ũrĩa weranĩirwo mũgeni taarĩ mũthamĩri kuo agatũũraga mahema-inĩ me hamwe na Isaka na Jakubu ndakire nyũmba tondũ he kũndũ athiaga he handũ athiaga o arĩa marĩ akũgaĩrwo hamwe nake kĩĩranĩro-inĩ oro kĩu tathi na mbere tondũ nĩ atanyĩte kuona itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gĩtĩ na kĩrũmu botige rĩu hau nĩho ndĩrenda tũingĩre
ni atanyite kuona itora riria riakitwo gitina kirumu riu kira githungu vasi iyo kira githungu kira githungu for he looked for a city which has foundations, a city which has foundations. Abonyite hau andu aria matathomete biu ta mutheri nimenda utoro kahora. A city which has foundations, whose builders and makers is God, whose builder and maker is God. There is a city na ni Ngai we mwenyewe wakire, ni haria itonagwo na maitho, na Ibrahimu nio ethirie akiachia thabari looking for a city which has foundations, whose builder and maker is God. Ni hari itura ringi rikirite riu ria nyuku uciarirwo, ni haria ritonagwo na maitho. There is a city. Ngekukuhiriria hanini ndiga gutore kuraya wambie kunyita haraka. There is a city called Zion. Ni haria itonagwo na maitho ma andu. Kiria ubatie kumenya ni ati we mundu wa na theinie ni roho, gukoja ni kuo mwiri. Mwiri ni wa itura riu ria Mucatha. Mwiri ni wa itura ria kuumite kwa njugwita gwathia mutiwe ndui kwanyu. Mwiri ni wako kwa nyugwita gwathia atigithurai uginya ndui kwao gicagi kwanyu ni ku Marura Maigoya. You need deliverance now. Mwiri ni wa itura riu ku kwanyu, no roho ri ni uri itura ringi. A city that has foundations, whose builder and maker is God. Arake ngwire riria wakinya muthia ki mwiri, tune to the other city. Riria wakinya muthia ki mwiri, Yes. tondu turagwo ni hinya. Hagai ri orwo ni hinya na kirigiro gia bira kana kaiga haria ni tondu kirigiro akirora mwana wake kue muraika agitumwo aria maikaraga kuu utoi na ni kwanyu. Ndari na maundu maingi ma kumwika no kumuhutia tu maitho on the other city whose builder and maker is God. Thikiriria we wikaraga thĩ igĩrĩ nĩ harĩa wengi ũtarĩ werwo ũrĩa tonyagwo. Hĩndĩ ĩrĩa wona nĩ gwatura kĩmwĩrĩ, ririkana nĩ ũrĩ thĩ ĩngĩ ĩkontrolaga mũtũrĩre waku makĩria wa ĩno tuonaga. Makĩria ma ĩno tuonaga. We Isaac we kwa Filisti na ng'aragu nĩ oka, andũ nĩ kuo marakua nĩ ng'aragu. Isaac we ndohana andũ acio marakua nĩ ng'aragu. Thiĩ ũhande ona kwĩna riũa, nĩ tondũ the other city nĩ kũmenya ũrĩa gũkũ kĩmwĩrĩ irio igũkũra ona kwĩna riũa. Isaac andũ nĩ marakua nĩ ng'aragu kwĩna riũa. Nowe ndohana tao
macarĩtie that city whose builder and maker. Aya magĩkua nĩ ng'aragu kwĩna riũa rĩ gũkũ kĩmwĩrĩ rĩ thiĩ ũhande. The other city nĩ gũtigĩrĩra ũrĩa irio ciaku cikũmera. Oh yes. Ndatha maitho maku kũhingũka. Amen. Begin to see that city. Amen. We ndũrĩ wa kawaida. Yes. Begin to see that city. Yes. Nona rĩrĩa wakinya mũthia kĩmbeca. In Zion, we wĩ mũtongu. Wĩna indo. Nĩguo. Ndanyita mũtũrĩre waku wa kĩroho. Ndaũhingũra. Yes. Hũthĩra citizenship ĩyo. Oh yes. Kuma ũmũthĩ. In Jesus name. Amen. Fikiria. Samaria kwarĩ na ng'aragu. Kwarĩagwo mai ma ndutura. Mĩtwe yatherũkagio ya thubu. Mĩtwe ya thubu yarĩ ciongo cia ndigiri. No ndungata yoka nĩyendire andũ mamenye atĩ nĩ tũrĩ another city ĩtũtũragia na ithuĩ tũtamĩhũthĩraga. Akĩra andũ ona tioke rũciũ nĩguo gũgakorwo gũkĩendio agĩkontrora nginya mathogora nĩ tondũ Zion nĩ another city ya gũtũ sustain rĩrĩa kĩmwĩrĩ kuoma. Rĩrĩa wakinya mũthia you tune to the other frequency ya the other city, mũtũrĩre waku gatuĩka sustained. We ũkinyĩte mũthia ona nĩ ũkinyĩte harĩa hetagwo ha kwendia na kũgũra mai ma ndutura. Ũcio nĩ mũtũrĩre wĩ thĩ mũno, nĩ mũtũrĩre wĩna humiliation, nĩ mũtũrĩre wĩna gĩconoko. No tareke ngwĩre, in the other city thogora nĩ mwega na mũtũrĩre waku nĩ mũrũmbũiye. Ndĩrarĩria mũndũ ũkinyĩte mũthia kĩmbeca. Amen. Ndanyita mũtũrĩre waku wa mbeca ndaũtwara into Zion. Oh yes. Ndĩrakwĩra ũguo tondũ mĩhuko yaku nĩ kwanjia kũgĩa na njĩra ũtoĩ. Iyo city nĩ gũtũ surprise ĩtũ surpriseaga tondũ maũndũ marĩa mekĩkaga nĩ marĩa matarĩ monwo, matirĩ maiguo, matirĩ mathugundwo nĩ meciria ma andũ. In that city we wĩ gĩtonga. In that city we nĩ ũrĩ mũciĩ. In that city we nĩ ũrĩ biacara. Kĩrĩa ũtarĩ ũragaya mwĩrĩ-inĩ in that city no ũgae. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Hingũka maitho macio ma kĩroho. Ingĩra maitho-inĩ ma Zion. Oh yes. In that city. Yes. Whose builder and maker is God. Ndero nyite. Ti hĩndĩ ciothe tũtindaga tũkiuga haleluya na amen. Andũ akwa moraga nĩ kwaga kũmenya. Hingũka maitho ũmenye atĩ harĩ andũ ũtamenyaga masurvivaga atĩa. That secret nĩ ĩmwe ya iria imatũirie. Paulo nĩ arũmwo nĩ nyoka nĩ tondũ nĩ atũngania ngũ. Hĩndĩ ĩno makora gĩthima-inĩ gĩtagwo Meritus. Nĩ arũmwo nĩ nyoka. And of course warũmwo nĩ nyoka thumu noguo gũkũraga. Acenjire magĩeterera njamba ĩno ĩkue. Kĩndũ matoĩ nĩ atĩ njamba ĩno ya survive iria na ndĩnakua. Nyoka tiyo ĩkũmũraga nĩ tondũ njamba ĩno nĩ yũĩ the other city. Maandĩko marauga magĩeterera akue, magĩeterera akue nginya magĩcenjia meciria mao makiuga mũndũ ũyũ nĩ Ngai, mũndũ ũyũ nĩ Ngai. Ũguo nĩguo andũ angĩ mekwanjia kwaria ciaku. Hau maretereire nĩ ũgũkuĩra nĩ thumu. Ithuĩ tũtirĩ mũthemba ũrĩa ũkuaga nĩ thumu. Maandĩko marauga ona tũngĩkanyua kĩndũ kĩ mũgiro
gĩtigatũraga. Why? Nĩ ũrĩ DNA ĩngĩ ĩrũaga na thumu ona wĩ mwĩrĩ. Kĩrĩa gĩothe ũrathugundĩirwo gĩa gũkũraga, DNA ya the other city ĩrokĩruta mwĩrĩ-inĩ waku, ĩrokĩruta mũciĩ-inĩ waku. Nduge imeni we. Hau tũretereirwo tũthirĩre rĩ, the other DNA ya kĩroho-rĩ ĩraiga wewe wĩ mũthemba ũrĩa ũtakuaga. Amen. You are unkillable. Oh yes. Mũthenya no gocwo. Amen. Macini iria cingĩkũraga we itirĩ irathondekwo. Amen. Thumu ũrĩa ũngĩkũnina we-rĩ. Yes. Ndwĩre ũcio ũngĩ bado. Ona we ũngĩũrio kĩrĩa gĩgũtũirie ũtagĩkiuga. Harĩa warĩ ũkuire ũngĩagĩkuire. He mũthuri arahurũka ũhoro yarĩ njamba ya wĩtĩkio etagwo Oma Okubae, arĩ mũ Nigeria. Kanjakwo njĩra-inĩ akĩinũka. Mĩkora ĩyo-rĩ nĩ yarĩ na mũbango, koguo nĩ mũbango mabangĩte nĩ mekũraga ndungata ĩyo, na tondũ nĩ maretigĩra kũmũhutia na moko mao-rĩ mamũneire kĩbũyũ kĩihũrĩte acidi. Akĩmwĩra mũthuri thai ndinga nyamũ, akĩgambia acidi kobo ĩgĩthira. Magĩikara hau meterere njamba ĩkue. Ithaa rĩgĩthira, merĩ magĩthira, matatũ magĩthira. Akĩmoria, mwetereire ngue? Akĩmera, andũ angĩ ta niĩ matikuaga na ihenya. Men like me don't die in a hurry. Fanyita hau. Andũ angĩ ta niĩ, ndũkĩra ciugo mũriganĩtie, andũ angĩ ta niĩ tũtikuaga na ihenya. We don't die on a hurry. Ithuĩ tũrĩ andũ arĩa mahana computer ĩcataga down kahora, ĩthiaga ĩgĩcataga down, no ti gũkua oro rĩmwe. Wewe unkillable. DNA yaku ya mwena ũcio ũngĩ nĩ ĩkũraga every bacteria in your body. DNA yaku ya mwena ũcio ũngĩ nĩ ĩkũhonia tumor ĩyo ĩ mwĩrĩ ũyũ. Maandĩko marauga ithima cia muoyo ciumaga na thĩiniĩ, na kũu thĩiniĩ nĩkũ? Nĩ mũndũ ũcio wa the other city. Ndarĩria mĩrimũ yothe ĩ mwĩrĩ-inĩ ũcio waku. Hinya ũrĩa umaga na thĩiniĩ-rĩ wa the other city ũronina bacteria ciothe, every infection, every disease. Mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũhonagio nĩ hinya ũngĩ umaga na thĩiniĩ. Oma Okubae erire thũ ciake, mwetereire ngue? Athuri angĩ ta niĩ arĩa meyũĩ, we don't die in a hurry. We ndũgũkua. Ndakwĩra we ndũgũkua. We ndũgũkua. We ndũrakua. Mũndũ ũcio wa na thĩiniĩ-rĩ nĩguo watũmire Sara one mũkũrũ ndakũraga. Reke twarie haha. Reke twarie haha. Reke tũiguithanie haha. Nĩkĩ kĩratũma we ũkũre? Ũrakũra ũthiĩ kũ? Nĩkĩ ngothi yaku ĩhana ũguo? Ũgeretie kwĩhaka maguta ma mĩthemba yothe matiracenjia. Ũrakua ũthiĩ kũ? Maandĩko marauga Musa one mũkũrũ rĩitho rĩake rĩtiacenjetie kĩũma na magego make matiimĩte kanua. Mũndũrũme ũyũ nĩoĩ gũikara thĩ wengĩ, nĩ Ngai wamũririkanagia gũkua. Imagine we yani nĩwariganirwo nĩ ũkuaga, nĩ Ngai ũroka kwĩra Musa atĩrĩrĩ, ambata kĩrĩma-inĩ ũgakue. Nginya Ngai ndangĩamũragire, nĩwe wamũrie tĩkĩra
gukua ritho riake ritiacenjetie kiuma magego ndeyunite ndabataraga mukuanju njamba yarugamite o uria reke ngwire we ona wina naite we ona wina naite ugakorwo na ngothi ndiraitika na mutugo ucio wa gukura kuragwo magego uhoro wa gukoragwo na ngothi ihana ta kiura kia gondo uhoro ucio ukinya muthia in the other city wewe sweet 18 amukira neema yo amen amukira neema yo amen we ndungikua na ihenya yes men like us don't die on a hurry. Sarah ndabataraga maguta na mutumia uyu ni akiatumire murumewe akue athiete kwa njamba iho itagwo Abimeleku ikiona mama eno ni agira njamba ikigucia murigo wene igisafirisha na ikigeta iringa ciama igithie gikuha wega ikinya wayo igikihariria kuria dina tareke ngwire bedroom iyo gitanda-ini kiu utuku-ini ucio mathaini mau mutire horo methugunda-ini mau mehariri-ini mau kwegeta-ini kou gwitayarisha muthuri uria mwene the city ya foundations ire Ibrahimu atoire etikitie the God of that city gaiwe mwene niwe mwene that city na Ibrahimu ri niyo iwe ni wa that city daimire kwao agacambio ni amenyete thiri ya that city mwene kuo ri agiuka kingira bedroom iyo ithaini o riu akimwira muthuri thai murigo uyu woire ni wene na riu nginya ni ucukithirie urarihiria thi uyu wahitia uhuti uguo mwene murigo ri ni ndungata yakwa na niĩ rĩ ndĩ wa another city we niwe muthamaki guku niĩ ndĩ muthamaki kungi na rĩu tondu wa ũguo rĩ kwanja nĩ tondu tu wa kũũhutia na kũũcukithia no nginya ũrĩhe mũndũ ũcio kuoya mũrigo wake tareke ngwĩre andũ a that city uguo niguo matunyanagirwo indo Ngai nĩ arekaga mũndũ akũgite thigithigi ingĩ wonaga nĩ cia Ngai ona ti caitani nĩ gĩtũmi kĩa Ngai atũme mũndũ waku agũkĩrĩre nĩwe ũtaramwĩtĩkĩria ũmwĩre my God Ngai wa my city njarĩrĩria mũthuri ũcio atonyaga nginya bedroom na akigira kiria gigiaku agiraga na akagira nginya cio agagutunyanira tondu aria maria that city tia kunino Ngai akimutunyanira Ibrahimu ogothiete ni ngaragu ri aimire kou egitonga ni tondu in that city ego controlaga we haria hothe uri nginya we bururi wa ugeni
Ngai arogutunyanira. Amen. Ngai arogira kira gigiaku. Amen. Ngai wa that city. Yes. Whose builder and maker. Yes. Arogutunyanira. Amen. Tia guthaka na Ngai wa city yo. No atunyi uyu gathuri anengere uyu. Undu uria muru biu ni ati no agutunye mukaguo anengere brother ingi. Haya. Haya. Hatina thi wega ru. Nao hara ru. Undu uria muru biu Ngai angigwika ni gugutunya mutumia anengere ungi. Undu uria angika muru ni gugutunya muthuri hau ni ndiramenya hena andu marahutio ni haria marakira maya Ngai uyu nake no ari thigithigi no atunye mundu murigo anengere uyu igwa ria ngena oha no atunye mundu gathuri ni tondu Ngai akenagia uria kwenda gukenia. Kwa mwaja kunyita. Mwaja kunyita. Ngai akenagia uria ekwenda gukenia. Na akarathima uria oya murire. Urotwika mundu ucio. Amen. Urotwika mundu ucio. Amen. Ngai akicagura kungenia ri. Unaibika Wakeigwa. Waiba niki? Ngai enda kungenia ri. Andu uri ucio ngi angiona ni wega atunye uyu aneri Angiona ni wega gutunye. Aranderia ihau Angiona ni wega gutunye ri anengere ri. Ndaigua pastor wa yuthi haha erwo atiriri Ngai uria wa gutunyire akinderi Ngai wito ndari itheru Ngai wa that city no muikare na mundu uguo no ndoe we ni atunire to that frequency ni amenyire there is another city. Yes. Whose builder and maker is God himself. Nacio ni andu aria Ngai akenagia mukarigwa ara makeneria ki tondu niwe macagurite na akahana tarama favor Joseph maandiko ni maratariria wega Jabeo yendirio ngombo no yakinya gwa Potifaru arutire nginya wira ati kuma riria wokire muci uyu guku ni gwacenjirie kuma riria wokire muci uyu nie ndambirie gutonga ukarigwa ati ka mbere watatongaga na akiri munene thirikari-ini tareke ngwire ithuĩ tũrĩ andũ harĩa twatonya no nginya hacenjie harĩa twatonya no nginya hakagarũrũka ndanyita mũtũrĩre waku ndaũtonya in that city. Amen. Rĩu kuma rĩu harĩa ũrĩthiaga biacara andũ nĩ mariugaga kuma rĩrĩa twacemanirie na ng'ania maica mekwa nĩ macenjirie. Amen. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Ndũgũcoka kũhara. Amen. We have a city. Yes. We have a city. Yes. Ĩno ĩtie itherũ. We have a city. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Ndĩrarĩria mũndũ ũkoretwo agĩte kĩrĩa ũtagaire kwanyu in that city nĩ ũkũgaya. Kĩrĩa baba wanyu atakũheire in that city nĩ ũkũgaya. Amen. Amũkĩra mĩgũnda ĩyo. Yes. Amũkĩra ngari icio. Oh yes. Amũkĩra neema ĩyo. Oh yes. We ndũgũkua nĩ gũkũra. Yes. Nĩ wakanio gũkũra. Nĩ ũraigua MCA. Nĩ wakanio gũkũra. Kwanja ũrakũra ũthiĩ kũ? Thuri. Ũrakũra ũthiĩ kũ? Kwanja gũkũ thuri mathiaga na ihenya rĩ nĩ kũu. Kenya mbenjarĩria thuri. Nĩ kũu gũthiagwo nĩ athuri. Ciana ciaku itikaracĩrio wĩ irima. Ciana ciaku ikaracĩrio wĩ muoyo. Ciana ciaku ikaracĩrio wĩ muoyo. Auga amen we. Amen. DNA weki
ya bũrũri ũcio nĩ ĩragũkania gũkua. Men like you don't die in a hurry. Esther gatiabatarire nginya gũkumuthwo. Arĩa angĩ makĩkonyorwo rĩ. Atũiga atĩa Pastor Boni? Ndũgĩguoiga? Au hena microphone. Atũiga atĩa? Athire ũguo atamenyuĩte arĩ kienyeji. Ngũkũ yarĩ ya kienyeji. Ndiabatarire maũndũ mangĩ. Na andũ magĩtonya rĩ. Airĩtu arĩa magĩtonya mbere ya mũthamaki rĩ. Rĩrĩa agatonyire. Mũthamaki oigire ona nĩ mũkũrutĩte wĩra mũru wa kũhĩtũkia acio angĩ. Na thutha ũcio rĩ gũtatonye ũngĩ. Tondũ wĩra wĩha. Ũguo nĩguo gũkũhanĩka harĩ we. Amen. Harĩa hothe ũrĩtonyaga. Andũ nĩ marĩũragio ũtũũraga kũ? Ũtũũraga kũ we? Ndũrabatara makeups. Wewe mũthondeke in the other city. Wĩna riri, wĩna meciria, wĩna ũthaka, wĩna akili itarĩ cia kawaida. Na hau warĩ ũthirĩre rĩ. Nĩ warĩ kĩambĩrĩria gĩa kũingĩra in the other city. Nginya rĩu ndũranyita. Esther gatiabatarire kũhakwo maindo maingĩ. Jana ĩyo yarĩ kuo. Jana ta mũhiki ũcio ndarĩ mũthaka. Cũcũ ũyũ gwĩtwo Sara. Ndũkĩra ũcio ngĩmũriganĩtie we ndũrakũra. Na ndũrabatara makeups. We wĩna riri wa mwanya. Maandĩko maigaga nĩ ngoya mĩhu yanyu ndĩmũhe maguta ma gũthakara. Mĩhu nĩ ya gũkũ thĩ, maguta ma gũthakara nĩ ma the other city. Reke maguta macio mambie kũruta wĩra. Amũkĩra ũthaka ũcio we. Ndakwĩra amũkĩra ũthaka ũcio. Ngai arogũthakaria kĩmbeca, arogũthakaria kĩindo, arogũthakaria kĩũtũũro. Reke twarie na mũndũ haha. David kamwana gaka ithe nĩ akanyararĩte tondũ ndamenyaga nĩ gake. Tondũ nĩ matiganĩte na mũtumia na agathonga. Nĩ acokire akĩgĩa na gacungwa kangĩ. No maikaikara rĩ nĩ acokire ũrĩa mũkũrũ. Kimwĩra gũgwakĩra harĩa thome. Akĩmwakĩra harĩa thome. No ũtukũ ũmwe rĩ gathuri gagĩthiĩ kũrĩa kamenyerete kũnyua cũrũ. Mũgagatu. Na goka gakahũnie. Gakĩinaga mbũri. Mũtumia ũrĩa rĩ akĩaria na gacungwa. Agĩkera we nĩ ũkĩũĩ nĩwe wĩirima. Nĩwe boko. Atĩ nĩ ũreka atĩa rĩndĩ? Nĩwe wĩirima. We nĩ ũramenya nĩwe wĩirima. Njĩtĩkĩria njĩkĩre nguo ciaku ĩ. Ndĩhake maguta ta maku ĩ. Na tondũ gathuri gaka goka no kwĩrekia kerekagia ona gatigwatagia tawa. Kaingĩra rĩ gathome ithoma rĩa mbere. Thaburi ya gũcokerithia. Kaheane gĩathĩ. Hĩndĩ ĩno kagorotete rĩ nyume kahora nayo acoke irima.
mutumia ucio ohire nda hau muthuri akianjia kuona mukari akimwira no maraya no gwitemenga bururi-ini nikio Daudi oigaga nie ndaciarirwo umaraya-ini nigukora akorire nyina akirumwo ni ithe no ndoi nyina ndeo ni yake kana kana gaciarirwo ni David ore twerirwo ni bishop ni kuri maundu mangi mahanikaga makenda kurugamia mundu wina destiny mbegu ino ya David ni yatumite nyina ateo ndikanae kuma ni yatumite nyina ni oruo ateo ni murumewe getha mbegu iyo ndikanoime ndona ake Ngai wa thigithigi agituma kaire tukara kairima kaigwira mutumia uyu tha Ngai arotuma andu makuigwire tha amen Ngai arotuma andu makuigwire tha amen kiu kiari giciaro nikio gwaku kwaharaganire kamari gagithukio mbegu ndikae kuma kana gakari nikio ithe mwana uria munini tio wathia kurithia ni aria akuru mathia kurithia no tondu ni endaga kue thakario ni nyamu ri agatuma githaka no nake Ngai wa the other city Ngai wa the other city athondekire mwanake uyu eweru-ini maandiko marigania Samueli athire kwa Jesse akiuria cia ciaku ciothe akirehe ciothe akimwira Ngai ni aranjira ni hari kangi Jesse amenyire hindi iyo DNA ya iguru ya confirmire ucio akoragwo e murwe Ngai arogo confirmira anona hau athukiirio Ngai arotuma confirmwo ati wewe wari opari ya Ngai amen wewe wari agenda ya Ngai wewe wari agenda ya Ngai in the name of Jesus amen hau aconoreirwo Ngai aro confirm acio makomanire amen Ngai aro confirm na nĩ magacoka na maithori muka mukuru nĩ muthuri mukuru muthuri ndacokagirirwo hathuri muratuhinyiriria niki nĩ magacoka nario tene guthie riu na mundu oigaga nĩ gũkũra tathikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kana kau karũgamire mbere ya athuri maandĩko maraiga he was rude and handsome ũguo nĩ kuuga atĩa mũndũ ũtũrĩte ime-inĩ ndoragirwo nĩ nduba kana mĩrũthi na arũgama mbere ya athuri maandĩko maraiga he was rude hatirĩ maguta ehakaga ahũragwo nĩ ime no njamba ĩno yarĩ thaka gũkĩra acio angĩ marĩ nyũmba ĩyo the city was training the boy to become a king the DNA ĩngĩana thĩinĩ ya the other city yatũririe mwanake ũcio mũtitũ agĩikara maica mega gũkĩra arĩa marĩ mũciĩ nĩ ũgũikara maica mega we no na hau magũikirie magĩcia nĩho ũrathirĩra yes you are unkillable and men like you ĩko mũtaranyita men like me don't die ndũnyitaga gĩthũri men like me don't die korwo wĩ a woman like me I don't die in a hurry ũngĩenda kũmenya rĩũmba rĩakwa njikio gwati-inĩ wone reaction ya mwena ũyũ ũngĩ wa the other city maandĩko maraiga atĩrĩ thĩinĩ wa Exodus chapter 1 atĩ o ũrĩa ciana cia Isiraeli ciahinyagĩrĩrio noguo ciongererekaga rĩũmba rĩaku-rĩ
niria hindire wahihinywo ukongerereka amukira neema iyo hau urahinyiririo the other city igutuma wongerereke because men like you Don't die men like you don't die in a hurry. edwarie we women like you don't die in a hurry. Ewa kukuoleo na iguru igira mutwe ugasaidia baba ndeithia kwimenya na hindi iria wemenya ri nona mathina mau marakugia makinyaga muthia thii ukahotane thii ugetikirike thii ukone wega ino thii ukone wega we. Oh yes. There is a city whose builder and maker Is God. whose builder and maker Is God. David karugama hau reke ngwire he was ruddy and handsome. Mirimu irari ikurage ndigukuraga tondu in the other city where we healthy you are healthy hau mari makuragire ni megugwetangirira tondu njira-ini iyo ri Ngai ndakareka ogere no ngikagera ri ukagera maboekete magathie amukira wihitho ucio Amen. amukira wihitho ucio Amen. Jesu akinyitwa gikonyorwo wega bara njeketa uthi magicoka makimuoya makimukua makamuikie ina cliff nibwo rugano ruu makimukua makamuikie mukuru-ini athikiriria mama ukuwete oguo ri atigire urito wake cianda-ini ciao mundu wa the other city agicuka mundu wa the other city agicuka agitiga urito wake cianda-ini ciao na makihitukana nao akigera gatagati kao we wiki in the other city agitiga urito wake cianda-ini ciao aya mekwendaga kumuraga agicuka na akimageithia athuri thai mwakua murigo nona ari othe magukuite mendaga gukuraga twamatigira murigo wao nona urito uria winaguo wa muturire twamatigira cianda-ini ciao mundu wa na thiini ri niwe gucuka neturire na thayu neturire na thayu Jesu akimatigira murigo wake iguru we agicuka makigwa mo makuite murigo no mwene we murigo ucio ri ni acukire na hura thabari uguo niguo gukorwo hana thu ciaku cigutigwo na murigo ucio cia kuigiriire no we ni ugukira withire na thayu ndagucukithia mirigo-ini iyo cianda-ini ciothe cia andu aria magukuite acio mendaga guthii gukuguthithia thi uthire cianda-ini icio twatiga mirigo itu ho ithuĩ twĩtũrĩre na thayu amũkĩra neema ĩyo amũkĩra neema ĩyo ndwamũkĩre neema ĩyo we we ndũngĩkua na ihenya ndũrĩ mũndũ wa gũkua na ihenya because men like you nĩ tondũ men like you. Numbers 27 tutengere hau tuthome muhari umwe wi hau wa bata tuhinge githomo. Numbers 27 thoma na rĩrĩ verse 4. Okay.
Rĩu rĩ. Nĩkĩ gĩgũgĩtũma rĩtwa rĩa ithe witũ rĩheo mbarĩ. Sorry. Rĩu rĩ. Nĩkĩ gĩgũgĩtũma rĩtwa rĩa ithe witũ rĩheo mbarĩ-inĩ rĩeherio. Rĩeherio mbarĩ-inĩ yao. Coka na thutha. Ambia verse 1 tondũ arĩa manditaga kahora hanini. Gĩtũthome wega verse 1. Na rĩrĩ. Airĩtu a Zelofehadi. Airĩtu a mũthuri wĩtagwo Zelofehadi. Mũrũ wa Heferi wa Gileadi. Ũrĩa warĩ mũrũ wa Makiru wa Manase. O airĩtu acio a nyũmba cia Manase. Airĩtu acio no mararĩrĩrio mũrũ wa Jusufu. Magwetirwo magĩkuhĩrĩria Musa. Magĩthiĩ Musa. Magĩka atĩa? Nao airĩtu acio metagwo Mahala. Wa mbere. Na Noa. Na Hogila. Na Milka. Milka no waho. Ona Tiriza. Ona Tiriza. Magĩthiĩ makĩrũgama mbere ya Musa. Ũguo ndũgatinde ũkĩũria njana icio ciumĩte kũ nĩ hau. Tiriza nau. Na Milka. Ndũgatinde ũgĩetha kũrĩa makoragwo nĩo acio. Magĩthiĩ makĩrũgama mbere ya Musa. Magĩthiĩ acio a Tiriza. Na Eleazaru. Mũthĩnjĩri Ngai. Makĩrũgama mbere ya Musa. Ona mbere ya atongoria a kĩrĩndĩ kĩu gĩothe. Mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Andũ othe meroreire makĩrũgama hau boldly. Makiuga atĩrĩrĩ. Ithe witũ nĩakuĩrĩire werũ-inĩ. Baba witũ nĩakuire na akuĩrĩire werũ-inĩ. Ndarĩ thiritũ ya arĩa. Ndarĩ thiritũ-inĩ ya arĩa mokĩrĩire Jehova o thiritũ ya Kora. Ndarĩ wa thiritũ ĩyo. No akuire nĩ ũndũ wa mehia make. Akuire nĩ waganu wake tiarĩ gathuri kega. Oro ũguo. Ũguo kububu gagĩkua. Nake agĩkorwo atarĩ na ihĩĩ ciake. Ndarĩ kĩhĩ no nĩ arĩ na irĩtu. Rĩu rĩ. Rĩu cira rĩhana rĩ. Rĩu cira rĩu moka kũrehe mateta. Na tũgũthoma ithuothe. Rĩu rĩ. Nĩkĩ gĩgũgĩtũma rĩtwa rĩa ithe witũ rĩeherio mbarĩ-inĩ yao? Hingũra kanua we. Rĩu rĩ. Nĩkĩ gĩgũgĩtũma rĩtwa rĩa ithe witũ rĩeherio mbarĩ-inĩ yao? Nĩkĩ gĩgĩtũma rĩu rĩtwa rĩa baba rĩ rĩtigatarwo mbarĩ-inĩ yao tondũ ndarĩ kĩhĩ? Nĩ ũndũ atĩ ndarĩ na kĩhĩ. Tondũ ndarĩ na kĩhĩ airĩtu matiagagaga. Ona ithuĩ tũyanĩrie igai hamwe na agendi a ithe witũ. Ona ithuĩ tũheo igai ona wakorwo watho nĩ ũroiga tũtibatiĩ kũheo. Musa agĩgĩtwarĩra Jehova ũhoro ũcio. Thikĩrĩria haha. Na haha inyuĩ atumia ona inyuĩ mwĩtagia haki yanyu. Tondũ in the other city inyuĩ nĩ mũgayaga. And every woman said amen. Every woman said amen. Na watumia makiuga amen. Na watumia makiuga amen. Musa agĩtwara ũhoro ũcio akĩmwĩra atĩrĩ. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Airĩtu acio a Zelofehadi mekwaria kĩhoto. Igua. Thĩna waku nĩ gũthoma Gĩkũyũ mũtekũnyita ũrĩa kĩrathiĩ ĩno ti ngathĩti. Nĩ Jehova wacokia airĩtu acio a Zelofehadi mekwaria kĩhoto. Mekwaria kĩhoto. We serve a God of justice. We serve a God of justice. Maria kĩhoto. Ti-itherũ nĩ wega ũmaheanĩrie igai rĩao hamwe na agendi a ithe wao. Ti-itherũ nĩ wega ona ũmaheanĩrie igai rĩao hamwe na agendi a ithe wao. Narĩo igai rĩa ithe wao ũreke marĩgwate. Aja kwamũkĩra we. Aja kwamũkĩra we. Amen. Justice harĩa haku yagararĩtwo. Kĩhoto gĩaku harĩa kĩagararĩtwo. Kĩhoto kĩu kĩrokinyĩrwo. Tathi na mbere. Ningĩ warie na ciana cia Isiraeli. Atiga Ngai ndatigithĩirie hau na nĩguo ndeto ĩno mũtikana mĩcokere rĩngĩ. Kĩmera tũtiga tarĩra cia Isiraeli. Meke atĩa? Ũciĩre atĩrĩ.
Mundu ona uriko angikuwa na ndatige muriu ri. Mundu ona uriko angikuwa na ndatige kihi. Rekagai igai riake rigwatwo ni mwari. Musa niwe wandikite mawatho maria moigite mwiritu ndangigaya. O Musa ucio ni akorwo ni Ngai ero hena ihoto cia andu wahingiriirie na mawatho mau maku. Ngai akiunanga mawatho macio na akiandika watho ungi. Riu thutha uyu ri mwiritu no agae. Kihoto giaku haria kiagararirwo maundu macio marocenjio muthi. Mawatho mothe maraunangwo kihoto giaku gikinyirwo. Na angikorwo atari na muiritu igai riake niriheagwo ariu a nyina kana a ithe. Riathie muno. Na angikorwo atari na ariu a ithe niriheagwo agendi a ithe. Kinyia hau nithire muno nginya kwa agendi athongire andu a nyumba yao nio metagwo agendi a ithe bari yo yao. Mawatho mothe maria maunitwo ukaga kunengerwo kiria gigukonie in the other city. Ngai nĩ unangaga mawatho mothe ma gũkũ thĩ ukinyerio kihoto giaku. Amukira kihoto giaku. Amen. Amukira mbeca icio. Oh yes. Amukira contract iyo. Amen. Amukira neema iyo. Amukira neema iyo we. Yes. In that city kihoto giaku gitingiagararwo. Yes. Ni ndona mundu akiriho mathire make. Ndona muturire wa mundu ugicenjia. Yes. Ni tondu guku thi ni tumagwo kihoto, but God wa that city ni atuhea kihoto gitu. Yes. Niturikirie na Proverbs 17 verse 17. Proverbs 17 verse 17. As we conclude. Proverbs 17 verse 17. Idothomange. Murata wa mundu amwendaga o hingo ciothe. Ucio ni murata. Amwendaga o hingo ciothe. Aciaragwo atuike muru wa nyina hingo ya menyamaro. Botige. Kira githungu. Weka English aid. Weka hapo. Mr. Kamau is a driver. A friend loves at all times. At all times. And a brother is born for adversity. Nikio hekiritwo koma. Wakorwo ndui koma nikanyamũ gaka karoretie muniuru na thi gaka. Kau ni kagayania ndeto ĩno neno. Wero murata akwendaga hingo ciothe. No ni harekirwo. No menye these all times ni icenjagia. Tigana nacio. Murata ni acenjagia. No harero ada. A brother. And a brother is born for adversity. Murata no akwenda hingo ciothe na to hingo ciothe angiguteithia. No tathikiriria. There is a brother born for the day of adversity. No na mauru maria mothe magukorete. He mundu waciarirwo ati ucio no mukacemania akuninire mathina macio. A friend loves at all times. Comma. Eda, uso no modo ge. Eda brother is born for adversity. A brother is born for adversity. Danyita njira ciaku na cia brother yo. Yes. Ucio wari akwehererie menyamaro yo. Yes. Danyita muturire waku wa kimwiri na wa kiroho. Yes. Ndakuitithania na that sister. Njira cianyu iroho mana. Oh yes. Eno brother yo ciaritwo niki ikahingia agenda ya the other city. Ekunyamarure. Akiturugame. Negodo higure kanwa gaku hari uri. Wira mwathani. Leka tusamanie na brother yo ekuete agenda ya the other city.
Open your mouth. Speak to God. Hutia melody hau. Speak to God. Mwathani ni ngoretwo itekumenya ati ndie ndi mucugurikire ni ngoragwo na another city njuragira ngehererio minyamaro. I have another city. Ni ndihana uguo uranyona gitumi kiria gigutuma Ngai aguturie muoyo karigagwo wa uturitie muoyo ni ki ithe ni Ngai watomana from the other city ni tondu wewe citizen code utuma maundu maku macugurikirwo. Come on, lift up your hands before the Lord. Murafafa nemeo irojukira ni hinyiririo ihinda iraya itekumenya ati nie ndire tu wa bururi wa Kenya. I have a city etekea care ya muturira wakwa. Maandiko mariga God who said deliverance to those who mourn in Zion. Kuria cio macakayaga me Sayuni Ngai nyaga matumira ukuri. May God said your deliverance urokoro kwemenya maro yothe acio macayagira Sayuni re Ngai nyaga matumira ukuri. Ngai arogutumira ukuri wa kimbeca, arogutumira ukuri wa kimwiri, arogutumira ukuri wa biashara yaku. Hau ugutahagirwo ri Ngai arogutumanira. May he send his help from Zion. May he send your help from Zion. How I wish no umenye horosio ya tuwedo le wago thirira hau urona ni uguthirira ni kuri the other city whose builder and maker is God himself. Ate kuma Sayuni Ngai ni ekurarama mwari wakwa ndakuhatikwo ugwa twanyire kwa Abimeleku akimukanye kuhutia mukawa ndungata yake arotonya gwatho ciaku agutetere we mwari wa Sayuni. Arise, O daughter of Zion, shake off your dust, shake off your dust, put on a rich apparel and sit on your possession. We mwari wa Sayuni arahoka we rifarife merimu yoraga andu wanyu we nduciaritwo kwa ndaine kwa andu uciaritwo kwa ndaine kwa Ngai merimu yoraga mbari yo yanyu we ndigukuraga. Shake off the dust we rifarife rukongoro haria baba wanyu ahoteirwo we ndukuhotwo ni tondu uciaritwo agenda-ini ya Ngai na we ukontrolagwo ni economy ya another city called Zion. May God supply for you. May God supply for you. How uronaga ni uhora thirira, how ureciragia ni wa thirira. There is another city. You are a daughter of Zion. A daughter of Zion. A daughter of Zion. A daughter of Zion. Kireria orio hau turio in the mood of prayer. Mutahani agiuka okioe twana twa ndungata yakwite mutumia ucio akiuga no tumaguta tu ndina tu ndungata ya Ngai ikiingirira that case. Ciana ciarĩ itagwo igatuĩke ngombo irehe thirĩ wa ithe. Ndungata igĩtonyia neema ya Zion nyũmba-inĩ ya mutumia ũcio. Gwoke kwagire kĩganda akĩendia maguta kĩrĩha mathirĩ na agĩtigwo na ũtonga wa gũsustain we na ciana ciake. Hau ũrarĩ ũthirĩre, hau ũrarĩ ũtahĩrwo, hau ũrarĩ kĩharaganĩre. Amũkĩra neema ya Zion ĩrĩa yenjagia kambuni handũ hatarĩ, ĩrĩa tuthũraga gĩthima handũ hataima. Amen. Amũkĩra neema ya Zion. Amen. Hau ũrarĩ ũtahĩrwo na ũtũra wĩ ngombo ya mathirĩ. Amũkĩra neema ya Zion. Hau ũrarĩ ũconorerwo wonanagĩrĩrio na kara ciana ciaku no cio itangĩthiĩ thukuru
mabuku ma hau nduka-inĩ hanyu wandĩkĩtwo nduka ciothe rĩu nĩ ũcenjetie gabarabara. May the grace of Zion change that story. Kĩu ũtarĩ in the other city wĩna kĩo atĩ there's a river yumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na rũĩ rũu rĩ rũkenagia itũũra rĩa Ngai, the city of God, na harĩa hothe rũĩ rũu rũhutagia rĩ nĩ hatheremaga. Amũkĩra neema ya rũĩ rũu rũkenagia arĩa makoragwo Zion. Oh Lord, nĩ tũiga mĩrigo itũ thĩ, nĩ tũiga ignorance itũ thĩ, nĩ twarĩkia kũmenya atĩ ti itherũ nĩ tũthondekeire a way of escape, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tuorwo nĩ hinya ta andũ, we have another city. Nĩ tũingĩra in that city by faith. Ũguo tũthomire thĩinĩ wa Hebrews chapter 11. By faith Ibrahimu nĩ ahotire gũtonya. By faith ona ithuĩ twatonya, nĩguo harĩa hothe tũrĩthiaga andũ nĩ marĩmenyaga atĩ we are not ordinary. Tũtirĩ andũ a kawaida. We are not ordinary. By faith nĩ tũkũinainia nations. By faith na hinya ũcio wa the other city nĩ tũkũinainia mabũrũri. Nĩ tũkũinainia business industry. Nĩ tũkũinainia area yothe nginya gatagatĩ ka arata aitũ nĩ mekũmenya nĩ harĩ mũndũ tũceraga nake ũtarĩ wa kawaida. Nĩ harĩ mũndũ tũceraga nake ũtũmaga ithuĩ tuone wega. Nĩ ũndũ wa kweri ngari ĩkwendete wĩka accident ndegeka. Nĩ tondũ wa kweri merikabu na andũ arĩa mekuo ndĩgatũcerera. Because you belong to the other city. Na kũu nĩ kũrĩ ũgitĩri. Kũu nĩ kũrĩ ũgitĩri. Na Ngai we mwene nĩwe mũtongoria wa that city. Na rĩu tondũ wa gwĩtĩkia o ũrĩa arĩ mũtugo witũ, hĩndĩ ciothe Ngai atwarĩria nĩ twĩnyitithanagia na neema ĩyo. Na tondũ nĩ ũramenya nĩ hathara ũngĩgathiĩ no nĩ waririkanio we wĩru. We wĩ andũ arĩa maikagio irima rĩa mĩrũthi na mĩrũthi ndĩngĩkũrĩa. We wĩ andũ arĩa maikagio nyũngũ-inĩ ya maguta no ndĩngĩgũtherũkia. We wĩ mũthemba ũrĩa ũikagio mwaki-inĩ mũgwatie maita mũgwanja no handũ hohĩ ũkoima na riri. You are that kind of person. We wĩ mũndũ ũrĩa ũgũtherema makĩria ma ũrĩa andũ moigaga. Wĩ mũndũ ũrĩa ũkũhotana makĩria wa ũrĩa andũ meciragia. Wĩ mũndũ ũgũtuĩka kĩndũ gĩa bata makĩria ma ũrĩa andũ maugaga. You belong to Zion, the city of God, a city whose builder and maker is God himself. Wĩnyitithania na neema ĩyo. Wĩnyitithania na neema ĩyo. Hĩndĩ ciothe kĩgongona kĩaria a sacrifice, no nginya gĩro kĩgongona-inĩ gĩtuĩke haraka. Neema ĩyo o mũkĩinaga na mũkĩrehaga sacrifice yanyu. Yes, yes. I belong to Zion. There is a city. Utukufu na
Tusimame, tusimame. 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 Ndũrĩ wa kawaida thiĩ na neema ĩyo thiĩ ũkonania atĩ Ngai akoragwo mwena waku biacara yaku ndĩkũhuka hau ũrakinyĩte mũthia-rĩ tune to the other frequency. You have a city whose builder and maker is God himself. Thitoo cia kũu itirĩ ciaga, maĩ ma kũu matirĩ mahũa, maĩ ma kũu matirĩ mahũa, irio cia kũu na makombe ma kũu matirĩ maga irio. Ndũkae gũikara mũtũrĩre ordinary. You are a son and a daughter of Zion. Ngai arogũthamakĩra ekũu Zayuni atũmage we wonage wega, we wonage thayũ. Ona yo ratwĩra kũgera gĩthima na mĩtandao itũ yothe. Ngai arokũrĩithia aimĩte itũra rĩu rĩake. Harĩa ithima ciaku ihwĩrĩire arokwenjera kĩngĩ nĩguo ũhote gwĩtirĩrĩria na ũhote kũmenyekana atĩ ti itherũ Ngai arĩ hamwe nawe. Pokea hiyo neema, amũkĩra neema ĩyo, amũkĩra neema ĩyo, amũkĩra neema ĩyo. Hau ũrarĩ ũtahĩrwo ndũgũtahwo, gĩconoko kĩu kĩrarĩ gĩgũkore gĩtigũgũkora, mũthiro ũcio ũrarĩ ũgũkore ndũgũkũnina, mũrimũ ũcio ũrarĩ ũgũthinĩkanie ndũgũgũtoria. Ngai arogũthamakĩra Zayuni, arokũrĩithagia, arotwanaga hamwe nawe. Ona wĩ bũrũri wa ũgeni Ngai arokuonekanĩra, arokuonia wega wake kuma Zayuni. Rũĩ rũu rumaga itũra rĩu rĩake rũthĩnũraga rĩothe me Zayuni rũraunĩrĩra gwaku, rũkũrehere thahabu ĩrĩa njega, rũkũrehere gĩkeno, rũkũrehere thayũ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ, ũguo nĩguo twahoya. Rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ, ũguo nĩguo twahoya. Amen. Ngwenda tũrore kamera, nĩ kamera ĩrĩkũ studio? Thengio mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mũrĩ tũrũmĩrĩra kũgera gĩthima. Nĩ ĩrĩa? Which one? This one. Inyuĩ ĩrĩkũ? Cierĩ? Okay. Kĩrore ĩyo ĩ hakuhĩ rorerĩa, ĩ hau roreyo. Twĩre andũ a gĩthima mbaĩ Ngai aromũrathima. Thengio nĩ gũcagũra Priesthood gũkorwo kanitha waku na gũcagũra mũthikabu witũ ndagĩtarĩ JJ gũkorwo mũrĩithi waku. Ngai aromũrathima mwĩke wega, thiĩ na mbere na kwĩrorera ibindi citũ ona cia gĩthima. Tukona ibindi ciothe mũkũikũ kũu wĩroragĩra ibindi icio, na nĩ wega nĩ tondũ namba ĩyo ĩ hau nĩ ĩkũnyitĩrĩra na kĩgongona gĩkĩ, ruta mĩhothi yaku hau. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Tũmere mbaĩ, rora kamera ĩyo. God bless you. Bye bye studio. Rĩu tũtigwo tũkĩaria maũndũ ma nyũmba thĩinĩ. God bless you. Karathĩ.